gutire mbeca ingĩhota gũthũkangia kĩgongona gutire mbeca na ndũkanahenio na nĩ njugaga haha Saimũkũrũ arute mbeca ũrute magongona kũu nĩ kũhenio kairĩtu gaka nĩguo kagekaga kona nĩ kairĩtu gaka karĩ ka magongona karehagĩra aciari ake mbeca mũno tondũ ngwĩciria getagia magongona karĩ kamo magongona no ngĩona mũndũ ũragwĩtia igongona mbeca kau nĩ kairĩtu kau wagĩrĩirwo nĩ gũgakũrana no kere gacoke thutha waku na ũgakome na rĩrĩa Paũlũ kwanja agokĩrĩire agĩkamenya gakũrana rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga aciari ake nĩo manyitithirie Paũlũ tondũ Saimo ingĩũka haha nyambĩrie kũhũra andũ acio no mariuga Pastor Sam ahu nĩ wa ngoma no mariuga Pastor Sam maũndũ make aigĩrwo igenyo cia maũndũ maingĩ tondũ nĩ wahota kũrehe gũhũra kĩrĩa gĩgĩtũragia Saimo gũtirĩ igongona na nĩ ndĩra mũndũ ũrandĩrorera haha na nĩ njokagĩra haha ũngĩenda kũheana mbeca ciaku heana tondũ nĩ wagĩrĩire nĩ kũheana no ti igongona nĩ gũtunywo ũmũthĩ nĩ andũ igana tũrarĩrie nao Saimo mathire kwaganga na magĩtiga irore cio kũu magĩthondeka kĩrĩkanĩro na ũganga ũmũthĩ ũraraga ũkĩhũrwo na mahiga ũmũthĩ ũraraga ũgĩitwo nĩguo mamenyaga atĩa ũguo nĩ wathire ũgĩkinya na magũrũ maku no gĩtiga magũrũ maku Saimo ĩno kwĩ andũ maiyagwo nginya ndinoka gũcanwa aganga hana ũũ nĩguo ũhoro wa ma kwĩ andũ maiyagwo nginya makinya mao na nĩ njĩraga andũ to nginya ũrute iratũ na ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ moyaga tĩri kwĩ andũ moyaga tĩri aganga nĩ moyaga tĩri wa harĩa wakinya kumanagia na hau rĩ moya tĩri ũcio rĩ ũkaigua magathiĩ makaũthũkia ũkaigua wahũrwo na kĩroho kĩa njohi ũkaigua wahũrwo na kĩroho gĩa ũtharia ũkaigua wahũrwo na kĩroho kĩa mĩrimũ tondũ nĩ mahotire kuoya maki ciaku nĩ makũmakire na makĩoya makinya maku koguo nĩ wega mũno na mũndũ ũratũragĩra haha wokĩra hoera magũrũ maku tangatha gũtirĩ maki ciaku gũtirĩ makinya maku matikuoyo irore wokĩra hoera moko maku tangatha moko maku matikuoyo irore ũndũ wothe ũreka na harĩa hothe ũrakinyanga rĩ tangatha gũtirĩ maki ciaku gũtirĩ maki ona moko mako nĩ mapepo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Saimo nĩ njugaga gũtirĩ mũici mũru ta mũici ũrĩa wĩiyaga wĩtĩkio gũtirĩ mũici mũru ta mũici ũrĩa we mwenyewe wĩiyaga ũndũ ũrĩa we mwenyewe Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau nĩ wĩtĩkio waku Saimo kĩrĩa gĩkũrehete Nairobi kĩrĩa gĩkũigĩte nĩ wĩtĩkio waku no ngĩona mũndũ ũrakũiya wĩtĩkio akweheria Nairobi ũngĩona mũndũ ũrakũhĩngĩca ũguo wĩtĩkio waku akweheria harĩ kĩrĩa gĩkũrũgamĩtie kũrakinyire handũ andũ maraigua kaĩ mangĩkinya mũthia no ti kwenda tondũ he roho entry ya thirikari either nĩrĩkũ ĩngĩgĩra entry ĩyo yakiugwo mbeca ya marũni na mathi yakiugwo mbeca thikĩrĩria oigi atwĩra 6,000 na kĩo atwĩra nĩretwo ya kĩrĩa Hustler Fund. What about today? Nĩkĩo ngori kĩrũri kĩmwe nĩkĩ nene kĩo thirikari ĩkwĩtarĩ horo wa Hustler Fund geragia rĩu arabu hwai tondũ andũ aingĩ arĩa makombire nao ũraiguire we gwĩtuĩka nĩ milioni cigana matarĩte andũ milioni cigana nĩ nyingĩ nĩkĩ tondũ entry yarĩ ĩrĩkũ so nĩgetha mũtũre mũrĩ ngombo nĩgetha mũhote gwathĩka ngombo nĩ yathĩka. Let me tell you mũndũ mũhũtu ona ũngĩmwĩra aume Kayole oke a studio magũrũ aigĩre igana manekũira Ngai nĩ tarakwĩrire ndathiya magũrũ na ndikwenda tũcoke hau Yes, we mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa muthikiriria wakwa o kuria guothe uranjindorera uri maritwa makwa njitagwo Saimo K. Karibuni sana ndimunyitio geni muthenya wa umuthi na ndi ndimwiraga mukeigwa mwe haria hagirire thengio muno ni undu wa gwitikira gusubscribe platform ini ino. Karibuni sana na itanagithie muno witikire ngunyitio geni o ringi na ngwenderie buroti ndinacio ndi haha kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ina buroti njega muno na ni kambuni ihokekete muno na uheani wa title. Kwina mugunda turakwendageria Matu Baraka Gardens Phase 3 na mugunda ucio ni uri ukomeire rami ni njikire show ku tugekira show nginya rami ni twina director Kahura nigetha muone fiu mugunda uyu ukomeire rami na gukenari ni andu aria maraigithirie na mugunda ucio tondu mutikerira tene na tene. Iyo ni dhahabu muregwatire dhahabu ni muigwa dhahabu angikorwo mani uragurire Baraka Garden Phase 3 uregwatire dhahabu na dhahabu iyo ri ni gatigarite kani tutigetie tufuroti tonini muno Baraka Garden Phase 3 tutigetie broti nini director ajiri 95% ya mugunda ucio ni thuru tutigetie 90% ndigo kuhingiriria murata wakwa angikorwo wi hau
na no wende kuigithia na kambuni ya Golden Dream kundu ukuona taito yaku warikia kuriha broti yaku kundu tagatunywo mugunda ukomeire rami Matu Baraka Gardens Phase 3 twina broti nini tigarite. It is a gated community, ni mugunda muirige na gate hĩndĩ ĩyo ngĩtwarana na show na Mr Fred Kahura director, ni muronire gate ni njikire kundu ku director anjirie nginya ni aramwenjera borehole kundu ku ni kundu kwega. Ndakwira hau handu hau tondu ni director ni aranjiraga akigura mugunda ucio kioneki kiria ari na kio hau uri andu magaka tumicii twega hau aya nao magura ramine make tukahau yani handu hega kaundu gaplanetwo wega muno ndina broti nyinyi citigarite hau na ni ciringi 399 cash na angikorwo nduri na mbeca icio cash ni uheagwo mweke wa kuriha na installment no urihe na mieri 3 na no urihe na mieri 6 na angikorwo we hau ni uraigwa ni ukuhota kuriha na mieri 6 kana mieri 3 hurira director ni heanaga namba ya director we mwenyewe. Namba ya director ni 0727004455 wale hana mieri 3 ukwenderio 450 wale hana mieri 3 wenderio 499. Ni tura launchire Baraka Gardens Phase 4. Baraka Gardens Phase 4 no mita igana rimwe kuma ramine na cinyitanite na Baraka Gardens Phase 3. Eno tura launchire ni undu wa andu aria matarahotaga gukinya 399 no mahote kugura na 350 na ndimwire undu umwe Phase 4 ina offer tondu Phase 4 yagirirwo ni kuma 370 no director aranjira atirire tondu project ino twaraunchira guku gwa Simon Keire andu yareke tumahe offer tumenderie 350 tumatinirie 20. Baraka Gardens Phase 4 available no na yehutitie farafara ino yehutitie farafara area farafara main, it's a public road na ni farafara main. Aikoro ni ukwenda guthara to float to abere uguo hura namba ya director broti cici na title na Baraka Gardens Phase 4 ona yo ni wirigeirwo wega ugathondekerwo wega ukenjerwo fara ku theinie ni handu hega ona ho ungigura na wake immediately no settle. Hura namba ya director 0727004455 0727004455 yo ni namba ya director. Mwararirie nake nini njui ndukerira. Karibuni sana muthenya wa muthi ni ndaoka haha ngenete muno tondu ndina muthuri wa Jerera. Muthuri uyu ni angenagia muno ni atumaga njuhige muno ndirute maundu maingi muno na tafarire tukoragwo twinayo tumitaga tafarire ya maundu ma kiroho na toni njuhigite kana ngakena ni andu ingi. Tariu muthi nyuma na mutumia uma guku ekarugano na njira ati Simon ikire kiratumire nyende gucia rugano ruru rwakwa ni undu wa uria muhunjagia na Pastor Sam na ajira ati Simon ni ngereire giconoko hindi murahunjire kihunjio gia giconoko ndaigwa undu ndigikire naguo ringi na ni ndaigwa ndimuhe Simon uguo maundu maria twaragia guku ni kuri hihi andu mangiona tari ringi mathatu wistaga kanona ni kuri andu taru he mundu ndonete a commentate akiuga atiriri hunjiria yo andu mathie matuini riu ri yes ni tukuhunjiria andu mathie matuini mundu muoheri kwaria mari ukumuhunjiria atia mundu tari nagia kuria ri mundu muoheni roho wa njohi ri ni to nginya wambio murute haria riu nigetho coke umuonererie njira ya guthi matuini. Pastor Sam niki wakira uguo asa ni ndina uru no guthikiriria ndathikiriria andu ni makenete muno niwe na andu ni makenaga muno niwe Pastor Sam ni mwathani we watwikire kirathimo platform ini no niguo na andu ni marohoka na njira nene muno na ni njui mutumia ucio ni njui ona ni uramuonire na ni urona aruga ni anyuite njohi kwa ihinda ria miaka 30 na to ucio andu aria mokaga gucianga no guku ati tondu ni maraiguire tukiaria na Pastor Sam mundu ucio aramenya nie ni ngoragwo ndimuohe niguo ti umwe kana eri uguo ri tutirutaga wira wa tuhu niguo ona tungihonokia ngondu iyo imwe iyo ni tukarihwo ni horo wa ma riu ri mundu wa kwaria rekiarie karibu sana sana na we igwe we haria hagirire akena muno niguo karita ringi guku kwaria horo wa kiugo kia Ngai niguo kiria gatumire Kristo oke nigetha andu mohoro niguo na oka etire ibuku ria Isaia ria riugite roho mutheru wa Ngai iguru riakwa roho mutheru ni ajitiriire maguta mutwe nigetha hunjagiria thini uhoro ria mwega na ndume andu aria mohetwo mohoro niyo maundu maria Kristo okire gwika to ni amenya kwi andu mohetwo ni njohi kwi andu mohetwo ni utharia kwi andu mohetwo ni maundu koguo Kristo okire nigetha
twohorwo niguo na nikio twi haha na nigetha tutangathe ati ni mwaka wa Ngai amen wa andu kuhorwo niguo karibu sana guku gwitu niguo na riu niona riu ni riu woya rwadi ndaga gucoka ho nyenda gugathie undu arite niguo ini ketombe tugeithia eroreri itu niguo twamugeithia muno eroreri itu twendete muno inyumwe diaspora inyumwe Kenya kuria guothe muri karibuni sana thiini wa tabarira-ini ino ya gutaukwo ni maundu ma kiroho koguo karibuni sana umuthi Saimo ngoda twaria atiriri uria ungimenya muturire waku ni mwikire mark ya saitani kana mark ya Ngai tondu miturire ni ikiragwo mark saitani ndangihota gukumonita atari na mark no nginya ukorwo wina kindu urarora no nginya ukorwo wina kindu urarora na mark ni signal niyo tumitaga signal karetagwo mark of the beast niyo yo ni tukumirora guo na kindu undu wa keriri saitani umenyete koragwo kundu guothe saitani haha ndari kayore no Ngai ekundu guothe no Ngai ekundu guothe koguo kiria hotaga kumonita andu nakio ri no nginya gwikire mark ni toria wonaga kwina satellite ukamionaga iguru uguo riu iguru iyo ni hotaga kumonita nakio na iguru yo kumonita na akahota gukunyita na akahota gukwattack niguo Saimo kwi mirimu ni arehaga mark ya mirimu ugakoraga thiini wa family ri kwina mundu tuge andu tana makuite ni murimu umwe fulani tondu tuigira HIV na tukiuga HIV ni roho koguo iguru ikoragwo mark nigetha hote kumuhura na kumunina ri akamba agekira mundu umwe mark kumanagia na hau akahota gucabirisha mark iyo agathie akamekira kwi mundu ungi koguo abatara kuraga thiini wa family ri ahuthagira mark iria gutigira family ni ameyangamisa na no nginya wambe umenye uria Saimo ungihota kweheria mark icio na ndira andu aria mukihoera andu aria muhoyagira andu deliverance kindu kia mbere na ti kwamba kuhoera mundu no nginya wambe weherie mark ciothe utangathe mark ciothe saitani agikorwo ekirite mundu ucio wambe ucikanje na wambe ucieherie nigetha ru wambirie kuhoera mundu ucio ta riu ri Saimo ri andu ingi mwanathi kwaga ngari no nginya mundu ucio akoni ekirwo mark na nikionaga andu ingi maratura ha mundu anathi kwa uganga ngwicira ni kuria matangiuga haha no angi mangiuga na maguthereria ri muganga no nginya atigire Saimo ni agukea handu ni matinagio no nginya gutinie ni gwikira mark ni gwetha gwikira mark ambe na ndatinagio oguo no nginya atinie mutwe ri ni kuonania kindu kia mbere ni ekira soul yaku ri niyo ya makwo mutwe wakerere no ekire mark guoko na maita maingi ri ekagira kiara kio motho kana kiara giki kinene niki gitume ekire kiara tondu kiara giki ri nikio gia kumiliki indo ici nikio gia gutonga koguo hiria amaki kiara gia kuri na niyo identity yaku konania kindu kia mbere riu we tondu nginya kirore wikiraga na wikagira na giki riu konania atiriri kumanagia na hau ri utonga waku ni no ambiriria riu kumonitwo urithiaga wona mbeca ugakora no watwara ni ari menyaga ukiona mbeca na ni amenyaga riria waga riria wona mbeca ri agakuhurira thimu akagira mbeca ciake wakeri ni ekagira mark agangari ni mekagira mark da no ko mark da andu retwari na andu turagiria andu ngwiciria me maundu-ini maya na andu moe maundu maya tondu na ganga no magituragira makahonoka niguo kwina andu makoretwo marega mathiete kuo na kwina andu mathiete kuo niguo Saimo nikigitumaga ekire mark da ni undu in case ongigia da na kumanagia na hau mwana uria ugaciara na ruciaro rwaku ruothe ni rwa monitwo already ni urekirwo mark andu acio ni mahuthagira wara muingi muno wakeri ni ekagira nyondo atumia maita maingi yo muraturora ni mamakagwo nyondo-ini ciao ugakora ni akeo nyondo-ini ciake konania mwana ucio hindi ciothe mwana waku ungigia mwana aronga mwana ucio already ni mumark koguo ari makagwo kuma uguo munini na turaga kumanagia na hau ri maundu make angia gutigithukanira mark icio gutura monitagwo ni roho muru na no nginya tumenye atiriri niki gitumaga saitani ekire uguo na andu aria mathiete uguo na andu aria ngiko wanathi uguo Saimo ni wega muno gukanja na gwetha ndungata ya Ngai iria yo kuna iria yogereire maundu macio igakanja mark icio ciothe igacitharia nigetha mutu waku utie kumonitwo tondu andu ingi Saimo aria maraturira haha ri andu ingi tuingiritio gwatini ni andu aria mari mbere itu andu njugaga acucu itu aria mari na kou na aguka witu na banene Saimo ndioi Ngai ni mathiete kwago ni ngwiraga nie gwitu ni ndakoraga nguku njiru iketio kou na gwe gathuri goka gotuko gwitu getagwo mwangi wa otuko
gokaga utuko gakaruta magongona na unjiraga he haria kararutira na karutagira muti-ini wetagwo mwenyere utatemagwo kona ni atire na hindi ciothe njugaga gwitu gwa kinyangagwo iguru mapepo mau mageraga hau na Simon mageraga muti-ini ucio tondu nginya matura ri Simon mamakagwo nginya matura tariu ri kondu kuria witagwo takataka ndora mukuru kondu kou ri no nginya kungikwa kwina max yao tondu nikuo tuhuna tuteagwo andu moragwo nikuo mekaga atia mateagwo koguo kondu kou ri gugakwo ni kumark already ni kumake niguo tondu nikuo saitani ri nikuo ota yake iri na ni wega muno gwitigithukana na maundu macio saitani angani ari giko muno endaga giko siwejini wa kere ri wa gatatu ri Simon ri aganga maragiria ndumaini by the way matiaragirio theri matingihotana no theri asa na nikio kindu kia mbere ri waingira kuo ri mahambaga magagwita ndumaini koguo oko ni mundu renda kurogwo ri etagio ndumaini maketa ritwa riake makarigwetera me ndumaini koguo managia na hau ri magakunyitithania na roho wa nduma nigetha mahote gukumonita njiguaga ati ona ungiingira kuo thitima ukoraga kanyumba kena nduma atire thitima tondu uguo niguo mahuraga muturo waku na nduma niguo uguo niguo makunyitithanagia na nduma na niguo njiraga mundu ona wokira ni wega gutangatha ati muthenya waku angikorwo ritwa riaku ni ritwa nduma-ini ugatangatha ritwa riaku ritigotura nduma-ini we wi utheri-ini thiini wa ritwa ria Jesu amen tondu etagira muturo waku nduma-ini wa keri maguru ni mamakagwo andu othe manathie kwaganga maguru mao uguo matigaga irore tondu maguru ni mari irore Simon tondu waingira utari iratu uingagira utari iratu ni undu ungi muno uingagira utari iratu nigetha makahota kumark makinya maku wa matiga kuure koguo ni mahota rigo kumark maguru maku koguo andu acio ni marimenyaga hari uri na no mende kuga atiri hari uri magucokie thutha tondu kumanagia na hau ri mena micoro yaku ya maguru ni tukora thiini wa Biblia niguo ndiarie maundu makwa tukora Biblia-ini na tuone niguo koguo ni wega muno na njiraga andu ni wega muno kuhoyagira maguru maku andu aria manathie niguo kwaganga ubataraga deliverance nene muno angikorwo maguru maku mana micoro ya maguru maku yana kinyanga kwaganga ni kuonania kumanagia na hau ri irore ciaku ri cikwaganga ungiaga ku deliver no ungiaga gwitigithukana na maundu macio megutura makontrolaga muturo waku gutire hindu kahota gwikontrol Simon mendothie njohi-ini mendothie umaraya-ini mendothie maundu-ini moru one o marikaga uguo tondu wina mark ciao na mark ciaku ri ucitigite kwao na kwe mark cia Ngai godly mark okay mundu wothe muhonoku ndina ya Ngai mundu wothe muhonoku ena mark niguo ya Ngai na kiugo kia Ngai kiugite na ithuĩ nĩ twarue ro mathithi na tondũ wa kũhe roho mũtheru wa Ngai niguo rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩu nĩrĩo rĩkoragwo na mark kana tondũ ithuĩ twahonoka rĩ twetĩkia rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo rĩ twĩkagĩrwo mark through rĩtwa rĩrĩ na andu aria matehonokete na kio njiraga andu ni ugwati munene muno Simon gukorwo tari muhonoku andu aria matari ahonoku ri ni hinya muno na ni njugaga uguo ni hinya muno andu acio gutwika ona ungemeka deliverance yo ndingetwika thuru tondu nitakorwa na mundu wi ndoro-ini na bado ari coko ndoro-ini niguo leo koguo twahonoka ri twikagirwo mark na ngithoma thiini wa ibuku ria Genesis 4:15 hindi iria mundu wetagwo Kain aherire ri ni uguthomera tu Genesis 4:15 Genesis ni thithi kiambiriria 4:15 Genesis ngororere oro riu kiambiriria 4:15 riu gatiriri no Jehova akimwira atiri aca ti uguo mundu ona uriku angikoraga Kaini ni akarihio maita 7 uguo Kaini ndagirwo ni kuragwo kira hau Jehova agicoka agikira Kaini ruri nigetha uria wothe ungimuona ndakana murage tathikiria ha gutari na andu matienda sandaga maundu maya Kaini ungimuona atia tathikiria gutari umenye Kaini ni roho ni roho ngwiciragia ati ni ucemanie nake aca ni roho umenye roho andu tacio ri ni turuka kwaria topic iyo no umenye ngwenda kwaria atiriri Kaini akoragwo matu-ini Kaini aca niki Simon atia mundu oraganire Kaini ahonokire
kihoero no Kaini nĩ ahonokire ndikona tũcoke hau thutha no ũngĩcoka wone Kaini nĩ ahonokire Kaini after kũraga mũrũ wa nyina rĩ oraga Abel rĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ wothe Kaini ũgakuona rĩ nĩ agakũraga kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩ nake Kaini agĩcoka mbere ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩ iherithia rĩu wahe rĩ nĩ iritũ kũngĩra gwate atũraga ũrũraga gũkũ Saimo Kaini ndorũraga Kaini nĩ ahonokire na akoragwo matu-inĩ na twakinya matu-inĩ nĩ ngagwĩkĩtĩra Kaini Kaini akoragwo matu-inĩ na inyuĩ mugaga ũguo Kaini ũrũraga gũkũ nĩ maheni Kaini nĩ ahonokire thoma Bibilia wega na kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ hingo ĩyo rĩ Kaini agĩcoka mbere ya Ngai after gũtuĩrwo agĩcoka mbere ya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ iherithia rĩu wahe rĩ nĩ iritũ ndingĩhota kũrĩkua na otoguo nĩ ithuĩ tuonire iherithia Saimo rĩa gũkahĩa rĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkarega Kristo rĩ nĩ mwaki wa tene na tene na nĩkĩo ithuĩ twetĩkĩrire tũkiuga atĩrĩ iherithia rĩu rĩa gũkahĩa rĩ nĩ iritũ nĩguo rĩa gũkahĩa tene na tene tũgĩcoka mbere ya Ngai onokorwo twarĩ atuĩre na kumanagia na hau rĩ tũgĩkĩhonoka tũgĩgĩthiĩ muoyo-inĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩguo Kaini ekire akĩra Mwathani atĩrĩ mũndũ wothe rĩ ũkuma mũthĩ rĩ nĩ wanyingata ũthiũ-inĩ wa thĩ na waiga mũndũ wothe ũkanyona rĩ nĩakanjũraga iherithia rĩu Ngai rĩ nĩ iritũ mũno ndingĩhota kũrĩkua kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩ hau nake Ngai rĩ akĩũra Kaini ruo rothithi nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkĩra akiuga mũndũ ũrĩa ũkoraga Kaini rĩ akarĩhio maita mũgwanja na nĩkĩo ndakwĩra haha ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ tworetwo maruo rothithi na tondũ wa kũheo roho mũtheru wa Ngai in case Kaini ahonokire na Ngai akĩmũihũria na roho koguo Kaini akoragwo matu-inĩ na nĩkĩo atoragirwo na andũ aingĩ ũguo matũraga matuagĩra Kaini na nĩkĩo ndoka gũkwĩra haha Kaini matu-inĩ na Kaini rĩ nĩ ahonokire na ithuĩ rĩ nĩ tworetwo maruo rothithi na tondũ wa gwĩtĩkia Kristo nĩ twohetwo maruo rothithi na tondũ wa gwĩtĩkia atĩ Kristo nĩ akuire na akĩriũka nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ rĩu ithuĩ rĩ nĩ hinya mũno no wĩhingũrire kamũrango nĩgetha mapepo mahote gũkũhinyĩrĩria no ũngĩaga kũhingũra mapepo kĩrĩa kamũrango Saimo mapepo gũtirĩ mangĩkũhinyĩrĩria tondũ we kĩndũ kĩa mbere wĩna mark ya Ngai na mũndũ wothe wĩna mark ya Ngai Saitani ndangĩmwĩkĩra mark nĩguo ũguo rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra ona ndaimono nĩ cimenyaga ũrĩa na rũũri rwa Ngai nĩ cimenyaga citigĩkuhĩrĩria ikamenya atĩ ũyũ na rũũri rwa Ngai na mũndũ wothe mwĩkĩra rũũri rwa Ngai rĩ ndangĩkĩrwo rũũri rũngĩ no anyita na ndangĩhota kũhinyĩrĩrio nĩ mapepo no mamũhinyĩrĩrie no matingĩmũtoria no ũngĩhingũra mũrango rĩ tondũ tuonire haha mũndũ wetagwo Samson ena mark no kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ arahingũra mĩrango ũngĩhingũra mĩrango rĩ nĩguo mapepo mahotaga gũkũhinyĩrĩria no mũndũ wothe mũhonoku na twĩrorera haha ona aganga mangĩtũra mathiũrũkaga nja ona mangĩruta nguo ona matinde kũu makĩruta manage mao matingĩhota gũkũmoneta tondũ we already rĩ wĩna mark ya roho mũtheru wa Ngai nĩguo koguo ti wega gũgĩtigĩra no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ kwĩ mũrango ũngĩhingũra Saimo kumanagia na hau rĩ mapepo makuhinyĩrĩrie na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha Saimo nĩ mĩrango mahingũrire na kumanagio hau mahingũra kamũrango rĩ mapepo makĩona kanya makĩmahinyĩrĩria nĩ ta rĩrĩ Saimo ĩno nginya mĩrimũ oguo tugire mĩrimũ ya mangũ mĩrimũ ya mangũ rĩ nĩ mark andũ rĩu amena mangũ ona ũmũthĩ kwĩna mĩrimũ ta cancer nĩ njugaga nĩ mangũ na kwĩ mĩrimũ na nĩ tũkuga haha Saimo nĩ kũrĩ mĩrimũ ya thibitarĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mahoya nĩguo nĩ kũrĩ mĩrimũ ya thibitarĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ ya mahoya kwĩ mĩrimũ ĩngĩ Saimo ũrabatara kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa waku kũna tondũ mĩrimũ ĩyo rĩ ta ya mangũ rĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ĩyo no ngĩthiĩ thibitarĩ ndũngĩhona mĩrimũ ya mangũ ĩyo ĩhonagĩrwo nĩ mahoya na nĩkĩo njugaga nĩ wega mũno mũndũ gũkorwo na ndungata yake ĩrĩa kũna nĩgetha kamũtuagĩria maũndũ kana mĩrimũ ĩno nĩ ya mapepo kana mĩrimũ ĩno nĩ mĩrimũ ya kawaida nĩ ya mahoya kana nĩ ya thibitarĩ no kĩrĩa gĩtũmaga wone Saitani akĩrehe rĩ nĩ confusion ĩrehaga yuma mĩrimũ ya mahoya we nawe rĩ ũkambĩrĩria gwetha maũndũ na nĩkĩo na Saitani reke ngwĩre Saitani nĩ mũũgĩ mũno acokete mũciĩ-inĩ kwagĩa mĩrimũ ta ĩno rĩ handũ ha ũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire kwa mũndũ wa Ngai rĩ nĩ tũkora thĩinĩ wa Biblia ũgathiĩ na kũu kwĩragwo ndwarutĩte kĩ mamu wanyu ndekĩte atĩa maũndũ maingĩ na maingĩ na maingĩ kumanagia na hau rĩ ũgakora atĩrĩrĩ nĩ kwĩnyitithania wenyitithania na mapepo mũno gũkĩra gũtigithũkanio namo na nĩkĩo ndĩiga haha nĩ ũru mũno gũkorwo ũtarĩ na mũthĩnjĩri Ngai waku nĩ ũru mũno gũkorwo ũtarĩ na ndungata ya Ngai tondũ ona korwo no kĩndũ gĩtatwarĩtwo rĩ na ithe Ngai ndagĩrĩirwo nĩ gũkũguũrĩria
oguo niguo angu ni kwiyuria wa keri ithie hinya wa Ngai ndukire na hinya gukira hinya wa tonua twandu angiko ni icio citatwaritwo ri hinya wa Ngai ri Simon ri ithie ndukire na hinya gukira undu ucio noguo igatire Ngai no akuguririe na akwire atire maundu maya ni kuria matekitwo no kuraga atiriri maundu maya tondu ni kogacira ga Saitani ga gukunina wina mark ya ngoma na riu handu hakugeria uria makino egiehera ri ugathie na mbere na kwikira makingi kumanagia na hau ri ugakora wathirira gacira-ini ogioka ningi kugua ni utwirie kirira kwa Ngai ri already Saitani ni arikanitie nawe na ko turariria ndu maramenya maundu maya ndiraria turariria ndu o mothe uguo mekoya makinya makurongoria Ngai tondu oma wa maundu Simon ni gwetha Ngai oma wa maundu ni gwetha Kristo oma wa maundu ni na Ngai ni kwenda guthomera thiini wa Revelation kuguririo kenda ibuku ria mwico kuguririo kenda 11 kauga atiriri na nĩ ciarĩ na mũthamaki waciathaga na nĩwe mũraika wa irima itarĩ gĩturi na rĩo rĩtwa rĩake na rũthiomi rwa Kĩhibirania nĩ Abadoni ũcio rĩu nĩ mũthamaki ũcio nĩ ndaimono ningĩ na Kĩyunani agetwo Apolioni haro ya mbere nĩ yathira tabothire tathire Revelation hiyo 19:20 haya no rĩrĩ nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo o hamwe na mũnabii ũrĩa warĩ maheni ũrĩa warĩ wa maheni ũrĩa waringaga ciama ithenya rĩayo na ũndũ wa ciama icio nĩ ahĩtithĩtie andũ arĩa mekĩrĩtwo rũũri rwa nyamũ ĩyo na makahoya mũhianano wayo nao erĩ magĩikio icua-inĩ rĩa mwaki wa ũbiriti ũgwakana aya ĩraria atiriri ũmwe nĩ Johana na gĩkĩ nĩ kĩoneki arona na nĩarona atiriri thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ akona kwĩna andũ arĩa a mũthemba ũyũ ũngĩ rĩ a mwena ũngĩ wa Saitani nginya anabii a maheni rĩ mekĩrĩtwo mark na nĩgetha mahĩtithie andũ na gaka nĩko kahinda karĩa ũrĩa tũratũra Simon ti tondũ atĩ wa mũndũ wothe wamenya maũndũ ategatuĩka atĩ nĩ mũnabii wa Ngai no nginya ũngĩkorwo na hinya ũyũ na roho wa kũdiscern tondũ kwĩ andũ anabii a maheni no andũ aya rĩ marehetwo kũu nĩ Saitani wa kerĩ mena mark na Saitani amarehete a project nigetha mahote kuhitithia andu na nigetha mamekire mark akamarehe kanitha-ini mari na bia maheni ni marahuthika na ni mararinga ciama na Simon ni njiraga andu haha mundu kuringa kiama kana kuona kiama gikiringika tikio kionereria gia kuonania mundu ucio umite kwi Ngai kau niko kaundu karia kanini muno na Saitani ni amenyire andu aria tuhunjagiria na andu matuko maya ni andu mendete ciama koguo ri nake tondu ni oyo guo ri akarehe anabii maheni akarehe andu akamahe hinya wa kuringa ciama no andu aya ri nigetha mekire andu mark cia kwa ngoma nigetha mahote kumoneta na nigetha makahota kuhia nao koguo moro ithe witu moro ithe witu turaikara matuko ma marigiririo turaikara matuko mena thina muingi muno ti mundu wothe uri ringaga kiama ha ta ucio imori thini wa Act 16:16 atomoikomnithatũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ he kairĩtu karĩa kaumaga Paulo thutha na kiugo kĩa Ngai kwenja kiugaga atĩrĩrĩ kamohetie magĩthiĩ kanitha na kairĩtu gaka rĩ karehagĩra aciari ao ũteithio mũnene mũno na kona Paulo rĩ kaigire atĩrĩrĩ andũ aya nĩ ndungata cia Ngai nĩkĩ nĩ karakũrana nake Paulo agĩgakũrana na kwanja Biblia iga atĩrĩ gagĩka ũguo thikũ nyingĩ no kaiga atĩa andũ aya nĩ ndungata cia Ngai nĩ karamenya ũguo nĩ karamenya na kwanja gakaiga atĩrĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno no koguo karoka nakĩ rĩtwa rĩa Ngai na karũgamĩte kũ magomano-inĩ ma njĩra wa kerĩ kaiga atĩrĩrĩ nĩ konagĩra nĩ karehagĩra andũ arĩa makahũthagĩra umithio mũnene mũno karika divaina na Simon nĩ kĩo njugaga haha na njĩraga andũ haha Simon kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno nĩguo kana kĩndũ kĩrĩa andũ mahengecagwo nakĩo mũno he project cia andũ cia Saitani nĩguo na niĩ njugaga haha gũtirĩ kĩgongona na nĩ ndari haha rĩngĩ kĩngĩhota gũthũkangia gũtirĩ mbeca ingĩhota gũthũkangia kĩgongona
Gutire mbeca. Gutire mbeca na ndukanahenio. Na nĩ njugaga haha. Saimo kurwa rute mbeca urute magongona. Kau nĩ kuhenio. Kairetu gaka nĩguo kagekaga. Kona nĩ kairetu gaka kare ka magongona. Karehagira aciari ake mbeca muno tondu ngwĩcia getagia magongona. Okay. Kare kamo magongona. Kare kamo magongona. No ngiona mundu uragwitia igongona. Mbeca kau nĩ kairetu kau niguo wagĩrĩirwo nĩ gũgakũrana no kere gacoke thutha waku no gakome na rĩrĩa Paulo kwanja agokĩrĩire gĩkamenya gakũrana rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga aciari ake nĩo manyitithirie Paulo tondũ Saimo ingĩũka haha nyambĩrie kũhũra andũ acio no mariuga Pastor Sam ahu nĩ wa ngoma no mariuga Pastor Sam maũndũ make aigĩrwo igenyo cia maũndũ maingĩ tondũ nĩ wahota kũrehe gũhũra kĩrĩa gĩgĩtũragia. Very true. Saimo gutire igongona na ndera mundu radirorera haha na nĩ njokagira haha ũngĩenda kũheana mbeca ciaku heana tondũ nĩ wagĩrĩire kũheana no ti igongona nĩ gũtunywo rĩu kũrĩa kuga atĩrĩrĩ anabii ya mahenire nĩguo mekagira andũ mark na nĩ wega mũno kũmenya tokorwo kũrĩa ũthomaga tokorwo hihi mũndũ ũcio na nĩ wega mũno gũkũranaga Pastor Sam no nĩguo tokorwo hihi nĩ diviner tokorwo hihi Pastor Sam no harũrirwo mũthemba ũrĩa aratũmĩte kana no atũmenie njĩkĩrwo rũri wamenya maũndũ macio rĩ wetigithũkanie na maũndũ na roho wa Pastor Sam ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ arũme arĩa makomaga na arũme angĩ nĩ mark mekagĩrwo tau kwĩna kaũndũ gaka karathi ka PD ona Kenya nĩ kũrĩ PD wakuo PDD ũcio nĩ kũrĩ Kenya wakuo nĩ kũrĩ wakuo tona kuu America ona guku tondu hingo wekwo guo ri umenye wathukia kirekano kia Ngai na kumaragia na hau ri ogekirwo mark riu andu acio ri ni mari hota gukumonita kuria guo ri ri kimenyanaga nikio ndirakwira guo tondu andu acio ni mark koguo mundu wothe wanakomwo nake already wina mark ya ngoma mundu wothe wikaga masturbation Ngai ginya masturbation kiri mark aya Saimo he maundu meri mahanikaga andu arĩa mekaga masturbation no nginya ũngĩrota na kĩana kĩnene wona gĩgĩkũgũita ũtukũ kana gĩgĩkũraga tondu nĩ mbeũ iria wekire atĩrĩ Saitani agĩcioya mwanyita mwanake ũrĩa rĩ no nĩ ndona maitho make matirĩ no cuke nĩ mbeũ icio Saitani oyaga wathiĩ weka gĩko kĩu rĩ Saitani rĩ mbeũ ĩyo amĩoyaga kumanagia na hau rĩ igathiĩ igathondeka majini rĩu nĩcio wonaga twana nĩ gokire kana karakũhũra ũtukũ tondũ nĩ kĩroho gĩkoragwo gĩgũtwarĩrĩrie wĩke ũndũ ũrĩa akĩrĩ kĩroho Saimo ũndũ wothe wĩkaga nĩ he roho ũrĩa ũgũcukumaga gwĩka no ũragũtindĩka na roho ũragũtindĩka wĩke ũguo andũ aingĩ mekaga masturbation matitheremaga tondu ciana iria maciarĩte thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho majini marĩa mona mbeca ũkoraga mbeca icio nĩ kũhurunjũka cia hurunjũka tondu ciana iria nĩ indayaga nĩguo Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno andũ arĩa mekaga masturbation na ndakũhe iroto iria marotaga tondu thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ gwaciarirwo majini o marĩa mokaga kũmahinyeria o marĩa mokaga gũkoma nao no atumia arĩa mekaga ũguo ona andũ aingĩ mahũthagĩra mĩbira icio nĩ mark tondũ nĩ ya waganu mũno nĩ ya waganu ĩhũthĩkaga na waganu nĩ hinya mũno atĩ ũkore mũthuri na mũtumia rĩu no one tarĩ gwĩkenia wekanie na woya mũbira ũcio wate but ũguo weka gĩko kĩu nĩ mark hinya ũcio nĩ mark rĩu koguo ũrĩkoraga nĩ ũramonitwo ũrĩmbĩire kũria thĩna wakwa umire kũ na kumanagia na hau rĩ nĩ ũrĩa wekire kumanagia na hau rĩ ũkĩmonitwo ũgĩkona maki yao koguo rĩ nĩ ũkonturoragwo nĩ ũthamaki wa nduma no tangĩhonoka wĩtigithũkanie na maroho maya ũgũtũra ũrotaga iroto njũru ũgũtũra ũrotaga ũgĩũka kũragwo nĩ ciana kĩana kĩragũkomera kĩna hinya mũno nĩ iria irakũhũra ndũthiaga na mbere ndũtheremaga tondũ mark he handũ ũtagakĩra tondũ kumanagia hau mũtũũro waku rĩ nĩ wekĩrirwo mark na nĩ wega maino Saimo gwĩtigithũkania maita maingĩ tuonaga maũndũ marĩa twĩkaga rĩ Saimo tarĩ kawaida ũkona ũndũ ũyũ ngũthiĩ njĩke ũguo njoke ũndũ ũrĩ ngũtiga na nĩkĩo ũkoraga andũ arĩa angĩ mekaga masturbation matihotaga kuma ũndũ ũcio tondũ kumanagia na hau nĩ maroho mamahinyagĩrĩria gwĩka ũguo nĩguo rĩrĩa marenda hinya ũcio nĩguo makoraga nĩguo mareka ũguo nĩguo na wamenyera ũndũ ũcio nĩ ũkaremwo nĩ kũũtiga Saimo nĩ ũgũthomera rĩrĩ nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Arabi 13 nĩ kũrĩ mĩrimũ ya kĩrĩa ya maroho
13 imwe Imwe. Ningĩ Jehova akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o wothe angĩgĩa na handũ haimbu kana mũtũnda kana handũ hakaragacuku ngothi-inĩ yake harĩa hangĩtuĩka mũrimũ wa ngothi ũngĩgwatanio-rĩ, no nginya atwarwo kũrĩ Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai kana kũrĩ ũmwe wa ariũ ake ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai. Haha nĩguo kwĩraga atĩrĩrĩ, Biblia gĩthũngũ ĩraiga ũhoro wa Mark. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩgĩa na Mark kana ũimbo o wothe-rĩ, na mũrimũ ũyũ-rĩ ũkũhana mũrimũ ũyũ ũtangĩgwatanio-rĩ, no nginya atwarwo kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha athĩnjĩri Ngai-rĩ maũrore wega kana mũrimũ ũyũ nĩ wa thaahu kana mũrimũ ũcio ũkĩte ũguo, tondũ Saitani kĩrĩa ekaga-rĩ nĩ gũtransferaga mĩrimũ ũrĩa tugire haha, mũndũ akuĩte nĩ HIV kumanagia na hau-rĩ akamĩka sure nĩ ekĩra thĩinĩ wa family mark ya HIV no karwa muno ndendagira haha ungikora family ĩyũragĩtwo nĩ mũndũ mũna HIV no ukore andũ ta 5 andũ ta 6 makiũragwo nĩ HIV tondũ nĩ mark ungiona family ĩyũragagwo nĩ cukari tondũ nĩ mark no ukore ĩngĩga gũtigithũkania roho ũcio ukore atĩ kwĩna andũ ta 4 andũ ta 5 a cukari andũ mangĩkĩra andũ 2 andũ 3 icio nĩ mark na gũtangĩoneka mũndũ thĩinĩ wa family Saimo arũgame eherie mark icio na ahũrane na mark icio thĩinĩ wa family ĩno rĩ Saitani egũtũra ahũthagĩra mark ici kũmĩũraga na ikio kĩiga atĩrĩ angĩrora kana nĩ mũrimũ wa kũgwatanio ũkore ũrauma koguo tondũ mark nĩ transferagwo kuma mark ino gũthiĩ he mũndũ ũyũ ũngĩ kuma haha gũthiĩ he mũndũ ũyũ ũngĩ na nĩkĩo nĩ ndegaganaga na ũũ na ndagĩtarĩ na mara ndĩndorera ama no mauge ũhoro ũyũ mũkono Saimo rĩ ndagĩtarĩ nĩ mũragia mũno atĩrĩrĩ kwanyu kwĩ mũndũ gwa kĩbaba tondũ nĩ metĩkĩtie atĩrĩrĩ mwana ũrĩa ũgaciarwo Saimo atĩ nĩ wakwe kĩbaba nĩgetha mamũthondeke mbere tondũ ũyũ nĩ roho na angĩkorwo ũngĩmenya kwanyu kwĩ mũndũ gwa kĩbaba na nĩ njugaga ũguo na andũ aingĩ mũno Saimo magwaga kĩbaba ti mũrimũ na ũkoraga andũ aingĩ mũno maragwo kĩbaba rĩ thĩinĩ wa family ĩyo nĩ kũmakwo mamakagwo na no korwo mũndũ ũragwo kĩbaba akĩhũthĩka nĩ mapepo kũu na ndaramenya koguo kwĩ mĩrimũ ta ĩno ya gũtransferwo na mĩrimũ ĩno rĩ yagunĩkorwo nĩ athĩnjĩri Ngai na nĩkĩo tũkire tũrore haha na tũkũrorera haha ũyũ nĩ thahu tondũ kwĩ mĩrimũ ũngĩka kwĩ maũndũ ũngĩka ma thahu ta andũ arĩa matunyaga ciana cia ndigwo mĩgũnda mau no matome ũrware mĩrimũ ta ĩyo ũkorwo na ihũra rĩa Ngai ũkorwo na mangũ andũ arĩa moyaga indo cia tumia ndigwa makamaikia mũciĩ na makarĩa andũ acio no makorwo na mĩrimũ ta ĩno ĩtarandastandĩka andũ arĩa mahinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ andũ aya nĩ makoragwo no makorwo na mark na kumanagia na hau rĩ moragwo nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio na nĩkĩo mũthĩnjĩri Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha agakũrorera na maitho ma Ngai thĩna ũyũ waku rĩ umĩte kũ okorwo nĩ maũndũ ta maya rĩ mangĩkona kĩhonia rĩ magagetherwo kĩhonia na angĩkorwo nĩ maũndũ matangĩkona kĩhonia rĩ makahoerwo Ngai Saimo nĩ gũthomera thĩinĩ wa Ruth 3:4 Ruth kĩndũ kĩa mbere ũrĩa tugire haha magũrũ nĩ marĩ mark na harĩa hothe ũkomaga harĩa hothe ũkomaga nĩ harĩ mark nĩguo ona harĩa ũthiaga na nĩ wega mũno kũmenya nginya Saimo harĩa ũkomaga tondũ ti nyũmba ciothe ũngĩthiĩ ũkome tondũ arĩa mathiaga nginya magakoma nyũmba imwe nginya rũnji kumanagia na hau rĩ no ũkorwo na mark na no ũhote kũmonĩtwo wega mũno tondũ mĩrimũ nĩ ĩrĩ mark Saimo harĩa ũkomaga rĩ nĩ irehaga mark na he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Biblia mũndũ wetagwo Ruthu rĩ nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 3:4 haya Ruthu 3:4 kauga atĩrĩrĩ Ruthu 3:4 ikauga atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩkoma wone harĩa akoma ta 3 ambĩrie Ruthu 3:3 nĩgetha tũnyite wega wĩthambe na wĩhake maguta mekũnunga wega ningĩ wĩhumbe nguo ciaku iria njega mũno ũcoke ũikũrũke ũkinye kĩhuhĩro-inĩ no ndũkeyonithie mũndũ ũcio nginya arĩkie kũrĩa na kũnyua rĩrĩa arĩkoma wone harĩa akoma ningĩ ũthiĩ ho na ũhumbũrie magũrũ make ũkome ho nake nĩ egũkwĩra ũrĩa
wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Naomi aracorera mũndũ wĩtagwo Ruthu okay akamũra atĩrĩrĩ ũgwĩka ũguo we wĩthambe na wĩhake maguta nĩguo ũcoke ũthiĩ kĩhuhĩro-inĩ na kumanagia na hau ũthiĩ ũtaime Boazu ũreke arĩe na anyue nĩguo harĩa rĩthia rĩkoma rĩ ũthiĩ ũhumbũrie magũrũ make wahumbũrie magũrũ make rĩ wĩigĩrĩre hau akona rĩ nĩ arĩ menya ũrĩa ũgwĩka o ũrĩa tugire haha atĩrĩ magũrũ nĩ marĩ mark kũrĩa guothe ũingagĩra rĩ nĩ ũtigaga mark ciaku andũ othe manaingĩra kwa devil worship andũ othe manaingĩra kwa ganga matigaga mark ciao kuo kũrĩa guothe ũthiaga ũgakoma caimo ona ũkomaga kũrĩa mũndũ ũratũrera nginya andũ arĩa merumu nĩ matigaga mark ciao rumu-inĩ iyo okay koguo demons rĩ ihũthagĩra mark icio magũrũ mao ũguo waruta mĩrĩngĩti ĩyo waruta thogithi ciaku igĩra gĩtanda-inĩ kĩu demons rĩ nĩ cioyaga mĩcore ĩyo yaku magũrũ kumanagia hau ikambia gũkũmonita tondũ wĩ territory-inĩ yao nĩguo ũngĩkinya maũndũ-inĩ mao nĩkĩo ngwĩrire demon tikoragwo kũndũ guothe no nginya ũkinyange kwao nĩgetha ihote gũkũmonita koguo haha menyire atĩrĩrĩ Naomi kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩgetha mũndũ wĩtagwo Ruth agũrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Boaz no nginya ndĩmũnyitithanie na irore cia mũndũ wĩtagwo Boaz nĩgetha kumanagia na hau thondeke kĩrĩkanĩro nake na thondeka kĩrĩkanĩro na Ruthu rĩ nĩ ekũhikio tondũ nĩ mathondeka kĩrĩkanĩro nake ũmũthĩ nĩ andũ igana tũrarĩrie nao caimo mathire kwa ganga na magĩtiga irore ciao kũu magĩthondeka kĩrĩkanĩro na ganga ũmũthĩ ũraraga ũkĩhũrwo na mahiga ũmũthĩ ũraraga ũgĩitwo nĩguo mamenyaga atĩa ũguo nĩ wathire ũgĩkinya na magũrũ maku nĩwathi ũgĩkinya na magũrũ maku no ũgĩtiga magũrũ maku caimo ĩno kwĩ andũ maiyagwo nginya ndinoka gũcanũra aganga hana ũũ nĩguo ũhoro wa ma kwĩ andũ maiyagwo nginya makinya mao na nĩ njĩraga andũ to nginya ũrute iratũ na ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ moyaga tĩri kwĩ andũ moyaga tĩri aganga nĩ moyaga tĩri wa harĩa wakinya kumanagia na hau rĩ moya tĩri ũcio rĩ ũkaigua magathiĩ makaũthũkia ũkaigua wahũrwo na kĩroho kĩa njohi ũkaigua wahũrwo na kĩroho gĩa ũtharia ũkaigua wahũrwo na kĩroho kĩa mĩrimũ tondũ nĩ mahotire kuoya mark ciaku nĩ makũmakire na makĩoya makinya maku koguo nĩ wega mũno na mũndũ ũratũragĩra haha wokĩra hoera magũrũ maku tangatha gũtirĩ mark ciaku gũtirĩ makinya maku matikuoywo irore wokĩra hoera moko maku tangatha moko maku matikuoywo irore ũndũ wothe ũreka ona harĩa hothe ũrakinyanga rĩ tangatha gũtirĩ mark ciaku gũtirĩ mark ĩno moko mako nĩ mapepo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Job 13:27 Job 13:27 Wĩigua Ayubu ũrĩa araiga Ayubu 13:27 ikauga atĩrĩrĩ wohaga magũrũ makwa na mĩnyororo we Ngai wohaga magũrũ makwa na mĩnyororo ũrangagĩra njĩra ciakwa ciothe na ũndũ wa gũcora njoro makinya ma magũrũ makwa ngoja araiga atĩa ũrangagĩra njĩra ciakwa ciothe na tondũ wa gũcora njoro magũrũ-inĩ makwa koguo nĩkĩ Ngai ekĩrĩte nĩ irore nĩ mark na angĩkorwo magũrũ maku ti macore ũrĩkoraga kumanagia na hau rĩ nĩ ũrakonturorwo nĩ caitani nĩ ũrakonturorwo nĩ mapepo tondũ kumanagia na hau rĩ magũrũ maku nĩ moirwo na kumanagia na hau magĩkĩrwo mĩnyororo ĩno ĩngĩ iga atĩrĩrĩ wohete magũrũ makwa na mĩnyororo tondũ caimo mĩthiĩre nĩ yohagwo mapepo nĩ moyaga magũrũ maitũ magamoha na ndatangatha angĩkorwo wĩ hau magũrũ maku ndatangatha gũtirĩ maki ona ĩmwe megwĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha maki ciothe njoro ciothe ikoretwo na itwaretwo kwa ganga nĩ twacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ũmũthĩ twatangatha magũrũ maku mena mark ya roho mũtheru wa Ngai tondũ magũrũ maku mekĩrwo mark ya roho mũtheru wa Ngai demons na mapepo matingĩmekĩra mark caimo ũmũthĩ ndũ ingĩ tũrarĩria ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ andũ arĩa othe manehera kwa Ngai kana manathĩnjĩra Ngai ingĩ ng'eni andũ acio rĩ mark ciao caitani nĩ ahũthagĩra mark kũmamonita angĩkorwo wanathĩnjĩra Ngai ng'eni wanaita thakame angĩkorwo wanaita thakame angĩkorwo wanorongoria Ngai ng'eni angĩkorwo wanathũra Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa family yaku rĩ nĩ kũrĩ mark na nĩkĩo ũmũthĩ Simon nĩ ngwenda gũkwĩra haha na nĩ njugaga ũndũ ũyũ nĩ ũru mũno na caitani okĩte na mbinu ĩngĩ njerũ ũrĩa tugaga okaga na tekinoronjĩ njerũ ũrĩa kwagĩa thiĩ ũthĩnje thiĩ wĩke maũndũ maya kumanagia na hau rĩ nĩ mark
wathĩnja twĩgire haha ũbingaga Kristo ũkarega thakame ya mũtharaba ũgetĩkia thakame ĩyo atĩ ũgathiĩ kwĩ mũhunjia agakwĩra mũthĩnje kumanagia na hau rĩ nĩ Mark na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mũno manathiĩ kwa hunjia magathĩnja andũ aingĩ manathiĩ kwa difaina magathĩnja ti ahunjia acio nĩ arogi nĩ difaina magathĩnja rĩ kumanagia na hau nĩ mathĩnaga okay mũndũ wothe wanathĩnja ona mũndũ wothe ũratwĩrorera ũretirio mbũri icio tiga cia kũracia mbũri icio ingĩ cia gũthĩnjĩra ciĩ ngomi icio cia maũndũ macio andũ acio nĩ mathĩnaga tondũ kumanagia na hau rĩ nĩ Mark Shetani ekagĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ũkoraga bamĩrĩ ĩrarĩ na thayũ kĩrĩa gĩtũraga kũu rĩ nĩ roho wa kĩeha andũ rĩrĩa manathĩnja ũkoraga nĩ roho wa kĩeha nĩ roho wa maithori tugaga nĩ roho wa kaburi-inĩ na nĩkĩo ũiguaga andũ acio makũnyitithanagia atĩ cũcũ wanyu ndekĩte atĩa andũ acio ndandia andũ arĩa mathiaga gũkĩria ngomi atĩ cũcũ wanyu nĩ areraga kĩara gĩkĩ kĩnene cũcũ wanyu ndahetwo mbakĩ cũcũ wanyu nĩ etagia anga njuri anga he mũkwa he kaihũri he nyũngũ akoragwo nayo he nyũngũ na maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga Ngai ehere kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wetagwo Saũlũ Ngai akamũrega nĩ gũthiĩ gũtuĩria maũndũ ma mũthemba ta ũyũ na tũiga rĩrĩa twathiĩ maũndũ-inĩ ta maya kĩrĩa Saitani ekagĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ nĩ Mark no thiĩ ũrore mũno bamĩrĩ nyingĩ ithĩnjĩte na ithiaga na mbere na gũthĩnja ũkoraga kĩrĩa Saitani ekagĩra hau rĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩa thakame Mark ya thakame ũgakora atĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ yonaga mĩtino mũndũ ona kwĩ bamĩrĩ na nĩ njĩraga andũ haha na nĩ ndoka gũgũtangathĩra we ndũgũkua gĩkuũ kĩa accident we ndũgũkua premature death na ũkorwo ũkĩmenya ona ndũkanetigĩre we ndũngĩũragwo nĩ ngari we ndũngĩkua na ngari we ngari-inĩ atĩ ndũkage gũkoma koma no ũcũnge we ndũngĩkua we already wĩna Mark ya roho mũtheru wa Ngai nĩguo na ndũngĩũragwo ndũngĩmonitwo nĩ demons angĩkorwo wĩ mũhonoku na ikũrage tondũ we wĩna Mark ya roho mũtheru we wĩna Mark ya roho mũtheru wa Ngai nĩguo ona angĩkorwo we kwĩna ganga marathiũrũka nyũmba we koma we wĩna Mark angĩkorwo ndũhingũrĩte mũrango thĩna caimo rĩ nĩ kũhingũra mũrango Ezekieli 9:6 no uge kũhingũra mũrango mũndũ ecirie nĩ mũrango wa nyũmba rĩrĩa wĩ toro nĩ mũrango wa wĩhia okay Ezekieli 9:6 Ezekieli 9:6 Ezekieli 9:6 na gũkũ nĩrĩa Saitani amakaga Ezekieli 9:6 ĩkauga atĩrĩrĩ ũragai athuri na aanake na airĩtu na andũ anja na ciana na mũtikahutie mũndũ ona ũrĩkũ mwĩkĩre rũũri rũu ambĩrĩrie mwe Saimo reke twĩke atĩ nyambĩrĩrie mwe nĩgetha tũnyite ningĩ ngĩigua agĩtana na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ rehei arangĩri a itũũra inene haha o mũndũ arĩ na itharaita rĩa mbara guoko-inĩ na niĩ ngĩona andũ 6 magĩũka moimĩte mwena wa kĩhingo kĩa rũgongo kĩrĩa kĩrorete mwena wa gathigathini o mũndũ arĩ na kĩndũ gĩa kũragana guoko-inĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ haugĩte makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wehumbĩte nguo cia gatani makĩrehana na mũndũ ũngĩ ũmwe wehumbĩte nguo cia gatani agacoka geka atĩa na eyohete indo cia kwandĩka njohero nao magĩtonya makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gĩcango na rĩrĩ riri wa Ngai wa Isiraeli ũkĩambata umĩte igũrũ rĩa makerubi harĩa warĩ mbere ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya hekaru ningĩ Jehova agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani o ũcio weyohete indo cia kwandĩka njohero akĩmwĩra atĩrĩ thiĩ ũtuĩkanie itũũra inene rĩa Jerusalemu na wĩkĩre rũũri ithithi cia arĩa marĩ na kĩeha na magacakaya nĩ ũndũ wa maũndũ mothe marĩ magigi marĩa mekagwo kũu thĩinĩ warĩo abo tigire hau ona tiga hau nĩguo one Ngai ũrari ona itũũra rĩa Jerusalemu rĩ ũrĩa rĩarĩ na waganu mũingĩ mũno rĩ nĩguo agĩthura mũndũ ũyũ ũretwo warĩ na nguo ya gatani na wakerĩ arĩ na kĩandĩki akuĩte na njohero gĩa gwĩkĩra Mark andũ arĩa mena waganu nĩguo
kana andu aria makoretwo magithii na mithire tare miuru miega na kumanagira kuga atiri athii mekirwo mark na mekirwo mark thithi ciao ri andu acio moragani ri athii amorage na ikio ndigeithio already ni twikiritwo ruoro ithio tutiria kuragwo ithio tutiria gukua ni cancer ithio tutiria gukua ni mirimo ithio twina ruoro rwa roho mutheru wa Ngai no demons ri ni ciikagira andu mark tondu kiugo kia Ngai kiugaga haha ri kiandiki kiria giakoragwo ki ni rohia bado sacrifice arafu ri rohia roria rwina rangi wa kumat na oria tugire already thio turia make no ko ati mwana oria ngiri saitani nake makaga andu guo uya gukwe ni accident uguo riu we ndurari wa gukwo ni accident no agakumaka uya ugathiririo accident uya gukwe ni cancer wa gukwe ni HIV uya gukwe ni kina kumanagia na hau akumakire riu demons ri na tondu ina maki yao ri igugwathiriria kiundini kia muthemba ucio. Okay, okorwo gukua ni HIV ugathiririo maundu-ini ugathiririo nginya kwi muhiki kana mundurume wina murwaru eni ugathiririo uguo kiroho kiu gigagutindika riria ukarora ri imagine niguo kambie kuona atiriri yundu ni atendekire niguo kemenya no kiria marabuata ri ni mark na nikio njugire haha ni wega muno kumenya ungimenya muturo waku ni mumake uria ungihota gwitigithukania na mark icio na tugira ha mundu wothe utari muhanoku no amako ni kindu giothe ithio twahonoka ni twamakirwo na undu wa kuhe roho mutheru wa Ngai kwaja kiugo kia Ngai kiugaga ati na twabatithirio na roho niguo na mwaki wa roho koguo already ithio twina mark ya Kristo waganu ri na guthinja ri ni utumaga Ngai arekererie maki ya gikuo na ndirarie nginya umuthi uguo either kana ti mapepo nginya Ngai arekereirie gikuo tondu kiugo kia Ngai kiuga atiri musara wa mehia ni gikuo koguo Ngai ona wehia ri ni kuraga oragaga Ngai ona ngi ni gukuekuaga Ngai ona ndo masturbation ni gukua makuaga na tio mamoraga ni kiueka. Okay, yani ukamasturbate nginya ugakua we saimo Ngai no akihoto tarure wasagura kwihia kiu nikio kihoto giaku na musaro wa mehia ni gikuo koguo wasagura gikuo wasagura gutura we muthingu wasagura muoyo niguo no gutura muoyo sai muthi tugutura muoyo ithu tutingiuragwo ni mirimo ithu tutingikua accident tondu twina makithia roho mutheru wa Ngai no andu aria othe ri mena wehia ri Ngai agicina wehia no nginya ucinanirio hau tio na racina tio aroraga ni wehia na tondu we thiini wa guo ri Ngai ugakeninekira hau. Okay hi ni ndanyita ka Sodom na Gomora ri riacinirwo niki ni undu wa wehia no Sodom itura ritie na mehia andu aria mari kunio na Ngai agicina wehia tondu ari itura-ini ri andu a Sodom ri magicinanirio ha hau oguo niguo Ngai ekaga. Deuteronomy 32:17 Deuteronomy cigana 32:17 Deuteronomy 32:17 Nimarutire ndaimono magongo nimarutire ndaimono magongona iria itari Ngai oria tureka na ndeigira haha miaka eguka ngiko tutigucenjia andu a mauti Kenya agiko tutigucenjia kuriethagwo muthuri mukuru kaga andu makuite andu mathirite andu akuru tondu andu aya nio matutongoretie kuingira mehia-ini kiria maratwika ri maratutira ndaimono magongona irie Ngai itari Ngai iria itaguteithirie ta imagine ndiorire mundu ngianjirite atiriri Saimo na ndiramuria atiriri anjirite ati njoke gwitu kajate ni ngade mugikuyu ngania ngandiki ni ndi mugikuyu ndirarega na ndingicenjia gukorwo ndi mugikuyu no ndingithie kurongoria Ngai cio hotu Ngai cio itateithirie mami Ngai cio itamuhirio naki ndingicoka kuri we njira gukanya kwire ni gukuhuta guka witu akwire ni kuhuta njoke ningi njoke kwi ngoma icio unjirage ngacirongoria o ni gwiga kwajira iga hau tathoma Saimo ni marutire ndaimono magongona iria itari Ngai iria matoi Ngai cio tutoi Ngai iria cieyumiritie o ica ikuhi Ngai iria cireyumiririe tathikeria marutire ndaimono magongona Ngai icio tutaciui Ngai icio cirokire oro riu o ica ikuhi wimenye niguo wituirie wiethe nicio ciarutĩirwo magongona na kumanagia na hau ri Ngai akiehera na niguo gukwira ithuĩ nĩ ithuĩ tweheragia Ngai harĩ ithuĩ Saimo he ũndũ ũngĩka Ngai akweherere kumanagia na hau so kĩrĩa gĩtũmire Ngai amweherere nĩ maũndũ marĩa ekire andũ arĩa manathiĩ gũtuĩria ũhoro kũrĩ andũ arĩa makuire andũ arĩa manathiĩ kaburi-inĩ Saimo tanjĩra atĩrĩrĩ wathiĩ gũkĩria mũndũ wakuĩte nĩ cancer
ndithe ndwagĩũkĩria roho ũcio niki gũkũgiria roho wa cancer ũgie thĩinĩ wa family wathi gũkĩria mũndũ wakuĩte nĩ HIV ati no ngomi ũrokĩria niki gũkũgiria thĩinĩ wa family kũihũre HIV wathi gũkĩria mũndũ wakuĩte nĩ cukari ũngĩona nĩ kũragwo ũragirwo tari ũgatuĩria kũratuĩka mĩrimũ ĩno rĩ ĩyo mĩnene rĩ gũtirĩ kũndũ ĩhĩrĩirie ta central nĩguo okay nikuo kwĩna mĩrimũ ĩyo tondũ okwo kwĩna kũndũ Ngai akoretwo aregetwo nĩ central okwo kwĩna kũndũ Ngai akoretwo agĩirwo gĩtĩo nĩ kĩrĩma murima ucio retwo murima Ngai akoretwo ahũthĩtio na akagĩrwo gĩtĩo na njĩra nene mũno na akamenyerwo na njĩra nene mũno no mũthĩ nĩkĩo nĩ tũkinyĩte handũ ona tũtangĩcoka rĩu magomano-inĩ wa njĩra already Ngai nĩ atwehereire kĩrĩma Ngai ndarĩ mwena witũ nĩguo tondũ ithuĩ twĩna Ngai citũ agakĩtũrekereria Ngai icio cia kaburi-inĩ igĩtũteithia tũtirĩ na kĩrĩa Ngai nĩ already Ngai nĩ atwehereire ta murima no tucokire magomano-inĩ ma njĩra tũgĩra Ngai atũregete ta Saũlũ no thamaki witũ mene tekel ũgathirĩra hau ũguo nĩguo uga nĩguo ndĩiga na Saimo na ndĩrera andũ na nĩ ndaigĩte 2022 na ngĩra andũ wega mũno already Mount Kenya kwĩna thungura no ũguo nĩguo kũhana thungura kwĩna roho wa wara ũkomereirie Mount Kenya ũguo nĩguo ndaigire 2022 kwĩna roho wa wara ũkomereirie Mount Kenya na kĩrĩa tũkũbatara gwĩka rĩ nĩ tũhoe mũno o rĩrĩa Ngai eherire Mount Kenya o rĩrĩa Ngai tweheririe Ngai arĩ ithuĩ ũguo nĩguo Ngai atũtiganĩirie na kumanagia na hau ona tũtirabatara mũthamaki tũrabatara kũrehe Ngai hakuhĩ na twarehe Ngai kumanagia na hau rĩ Ngai we mwenyewe rĩ atũiguire tha na atohonie na honie Mount Kenya na honie bũrũri witũ no tũtangĩka ũguo ũgũkora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya mĩaka ĩgũka gũtirĩ athuri akũrũ tondũ nĩo matũhĩngĩcĩte magatũtwara kwĩ Ngai iria iraumĩra ica ikuhĩ na kumanagia na hau Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie akehera Simon nĩ ũgwati mũnene atĩa Ngai akũrutĩte haha agagũtwara mũrĩmo ũgacoka ũkĩrwo atĩ ũthiĩ ũgathĩnje mbũri ta njĩra ni ũgwati mũnene wathĩnjĩte ũgĩthiĩ na ti wathĩnjĩte ũgĩthiĩ nĩguo no atwarĩtwo nĩ mahoya no nĩguo Ngai Simon nĩ njugaga gũtirĩ mũici mũũru ta mũici ũrĩa wĩiyaga wĩtĩkio gũtirĩ mũici mũũru ta mũici ũrĩa we mwenyewe wĩiyaga ũndũ ũrĩa we mwenyewe Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau nĩ wĩtĩkio waku Simon kĩrĩa gĩkũrehete Nairobi kĩrĩa gĩkũigĩte nĩ wĩtĩkio waku no ngĩona mũndũ ũrakũiya wĩtĩkio akweheria Nairobi ũngĩona mũndũ ũrakũhĩngĩca ũguo wĩtĩkio waku akweheria harĩ kĩrĩa gĩkũrũgamĩtie nĩguo 1 King 22 no ũthomera Thaburi 106:35 Thaburi 106:35 na itanathiĩ mũno rĩ he bosi yakwa ĩnyumagĩrĩra gũkũra ũguo ndamĩona ndiũ kana yũgaga kana no ndĩraruta wĩra wega yũkaga ithũkĩire na nĩendete discussion ta ici mũno ngwĩciria roho wa mũgucia rĩu nĩ njũĩ harĩa araigua kĩhĩa ũguo na nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie oke ndĩmũ invite oke ikare haha tondũ nĩ njũĩ onake ndangĩaga ũndũ angĩgweta kana angĩaria ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ maya rĩrĩa twĩ nake tũthiĩte kana tũrathiania nake ngari-inĩ ũguo twĩ mũgũnda actually nĩ anjaragĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ thĩ ya kĩroho na ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ ndĩraria ũhoro wa director witũ wa Golden Dream Land and Properties Mr. Fred Kahura ndamwĩrire nĩ mũrata wakwa na ũngĩona mũrata ũragũcerera na atĩ ndanoka gwĩka ũndũ oka kũndora ũguo ũcio nĩ thĩ mũrata mwega na nĩ bosi mwega na nĩ njũĩ ndanoka moko matheri so Mr. Director karibu sana na nĩ ngwenda ũke haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tondũ nĩ wagerire mũno na wagĩa na cama mũno na ũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na ona atanagĩkinya ũnjĩtĩkĩrie tu nyambe ndĩhe thiri ũmwe nĩguo akĩone nĩ ndutaga wĩra ndirikania andũ aya atĩ twĩna buroti twĩnacio courtesy of Golden Dream Land and Properties na nĩ tũramũhingũrĩire Matu Baraka Gardens phase 4 na director aranjĩrire andũ arĩa magũka a mbere nĩ amahete offer ya ciringi 350 ũguo nĩ kuuga atĩ ĩyo nĩ offer tũkĩnina thikũ cigana ũna nĩ ũkũigua bei yongerereka Matu Baraka Gardens phase 4 ndĩrakwĩrire ĩno ĩnyitanĩte na phase 3 ũguo na gate andũ marahũthĩra ĩmwe nĩ mũgũnda wĩrigĩirwo it's a gated community kuma Rami-inĩ nĩ mita 100 na mũgũnda ũyũ nĩ ũkomeire bara hena bara ya Rami na hena barabara ĩrĩa ĩngĩ rĩu iria ingĩ citemagwo cia thirikari cia kũingĩra na kũu thĩinĩ mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara-inĩ ĩyo ũguo nĩ project kana nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno angĩkorwo wĩ hau hihi na nĩ ũraremetwo nĩ kũigithia na phase 4 tondũ phase 4 ngwĩciria nĩ gũthira ĩrathira ndũnagĩa hihi mweke wa gũkorwo wĩ na phase 3 phase 4 wĩ haha nĩ ũndũ waku
na ngwiraga director tondu ni rona nginya akirehe guku uyu ngwicirio na angihota kumukora nginya kwanyu kana kuria muri matura-ini no amukore nigetha amutaririe uhoro wigie wigithia wa migunda na tondu kambuni no by the way Ngai ni amirehire ni undu witu andu managererio maundu-ini maingi andu manarira na Golden Dream Ngai ni amiarahurire o to ria arahurire githima giki gia Simon K na agitikira tunyitane nao riu mwitikire kuigithia na brotici aikorwo no wende kamucie ga gwaka hau aikorwo no wende gwika investment ta mukawa maundu ta macio guo haha ni handu hega muno no ndagika 5 kuma Matu Town nguhe namba ya director nigetha mwaranirie nake nigetha njoke ndimwite haha namba ya director ni 0727 004455 0727 004455 so reke njete director haha tubangeite haha nigetha ngiukiriria giti giki njethe gati kangi njuke njikarire haha gatagati thank you yes riu Pastor Sam no akiona director ni ajerera ndu ndina mundosi mwega ndona wena mundosi mwega eni director yes karibu sana asante riu guku ni gwatwikire mucii ndona ni wendete andu aya muno tondu ndungimana kuria umo uguo ati woka guteanga mathaa maku haha ni wendo witu no ria wendete customer ciaku na ni wega ukimageithie na ni njui no wathikiriria urutani uria twinaguo haha na ndaruthiriria ndona urahia hia haria ugituikaga uguo ni ngwenda ugeithie eroreri na nigetha tugicoke tuthii na mbere na nderetio thengi muno ni ndo kunyamukira tondu ona gwithie kundu wa mukirwo ri niguo ndugata Ngai tokiama undu cio na muhuthia kana njoro uguo kana nyone kari nginya koge gwandikite muno muthenya wa muthi nya jitikire nyambe ngeithie murori wothe wa Simon K thini wa channel eno na ndimucokerie ngatho tondu wa bata muno na ni mundu reke ngwire urarumira ndeto ici na njira ya kinyi muno ndina wira he madamu ni gwira Pastor Sam tukumenyana nake niguo ndame nererera etagwo muthoni na akoragwo is it US yes no erego ku bururi-ini niguo na arokire kundokeria gathimu anjira atiriri turi abata na hendiria etagwo Joyce muthoni okay ni akomenta haria muno okay na njira ngugeithie na ndamwenda kuona gitike nyambe ukinyire ngeithi icio tuingira gucikinyia kwata kurehe thina na ni ndumitwo ni andu ingi muno by the way okay ani akenu muno he madam ungi witagwo bado Monica ekure bururi-ini wa UK okay na Monica neke ngwire ni aturumire kwa ihinda na ni mukenu muno and people can attest kurigana uria reke ngwire kimera ri gitimenyaka riria wahanda niguo kimera kimenyakaga hindi iria kire ya sprout kana bego imenyaka kire karuta yari kigo sprout niguo Simon no hande kindu no mwico wa horo ukaraga kugetha kindu kiu wahandite niguo otoguo ndungata Ngai rauga andu ni anage makinya mao makanyitwo niguo let me tell you ekegure Pastor Sam umuthi ungiga kanitha iciri ungiroka horo kou tondu wathi territory ene territories mean a lot okay wathi territory ene na ni kunage na ni kuri okundu kuri Ngai ri athanaga hamwe ogu Pastor Sam arauga reke nguru ndu mucaimo ithui tware victim akunagirwo kunyitirwo nguo citu na makinya maitu Pastor Sam let me tell you something that you don't know reke mbetire mwiro jitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams nikuo ndeiguo ndu ucio wa njuka na ndeiguo roho wa Ngai reke nguru ndu Pastor Sam reke rukuhe wira wa ngoro yakwa nigetha witikie nigetha andu metikanie na witikie to ayorera nginya nie cucu ngwiraga Simon ari mukurino onde muheaga uhoro na mami witu ari mukuri no ndari mukuri mwega riu guthukia muno cucu ndari mukuri mwega ni wakunaga wakwihitha niguo actually cucu ari riri kumuge murungi matikanyanike muno ari no niguo ari murogi tu hamwe mukuri ni murogi by the way I'm telling the truth ni ndarike guciarwo ri ni mamire arekirie ngo mami mite gutua kuna ngo mami arekirie ngo
akĩigua ruo ruoka mami agĩtonya na thĩiniĩ ngĩgĩo niĩ wandi akinyĩtie kiro ngĩguonera mũndũ wĩna njata ũrĩa ahoranagwo nake number 1 niĩ ndiakinyĩtie kiro number 2 ni ndarĩ tũromwo twaredi no ngĩci ndĩkairĩtu ndatũrathekaga no rĩu number 3 takĩigua ũndũ ũrĩa rĩu reke ngwĩre tondũ nĩ ĩrĩrio ũhoro wa kũrĩ angĩkorwo nĩ wathĩnjĩra ngoma let me tell you na toro ũguo nĩgetha ngũhe no na bũrũri witũ no menye kĩra tũ maũndũ maya mothe macenjanũke tũtonyagie mũndũ wa Ngai agacenjia nĩkĩ tondũ gĩtĩ kĩu gĩikarĩire angĩkorwo Saimo gĩtĩ kĩu nĩ thakame igĩitĩirwo the moment wagĩikarĩra icio ngoma icio ciambaga gũkũhaunt. Okay. Yes. You know I love politics na nĩ ũguo gũkinya nĩ ũhoro wa kũmenya ũrĩa bũrũri rĩagario nake no ũndũ ũmwe ndĩtigĩrĩte mũno thĩinĩ wa politics nĩ kĩonaga politicians makĩgarũrũka tondũ arĩa marĩ hau gabere rĩ gĩtĩ kĩu nĩgetha gĩkirĩtwo na gũkorwo kwĩna wathani rĩ nĩ he ngoma fulani ciarutĩirwo magongona koguo nĩcio ciathanaga thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩkũ rĩu mami rĩ kegũcokia mami tiuciana cia bũrũri tondũ rwa maũndũ matiganĩte mami rĩ no igua ndironga ndaciarwo actually ndikinyĩte kiro 2 rĩu ndũngĩonga na ndironga otige ndikinyĩte kiro 2 na ndironga koguo njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ wa kĩ aiko nĩ ũhoro wa ũrĩa gũthiaga mũndũ aheo mwana ũtakinyĩte kiro gũtwarwo nĩ incubator kana nĩkĩ gũthiaga kũrindwo wagĩrĩirwo kũrindwo nĩguo Pastor Sam ndaqualifiete number 1 ndaqualifiete kũrindwo but o gatagatĩ-inĩ gaka ka mami mecũranie rĩ cũcũ ũyũ witũ rĩ ũyũ warĩ witũ tondũ nĩakĩhurũkire na arohurũka na by the way tũtirotaga nake atĩ thoguo nona nginya ũrĩa andũ mathiaga gũthikũria gaburi atĩ akabaigĩre mũtharaba we ndigĩre nginya ũkwĩrĩria thiaga nginya gũgakĩra ndingĩgakĩra the moment reka ngũrũ ndũmũ Saimo ndarikia atĩ ndeca igĩciko na nĩ mbĩa ciakwa cia kagoto thimiti ndutĩte rĩ ũguo tu ndacineana ũrĩa gĩthiĩ kuoya guoko tu ona ĩkorwo matikũhutia haha igũrũ nĩwahutia mĩhaka ya kaburi karĩa koguo nĩwa connect yourself na kaburi karĩa na wa connect atĩa ndũna connect tondũ nĩwathiĩ wa connect na mbĩa ciaku koguo the moment wa connect connection itself wa connect na mbeca hau na mbeca nĩ spirit na spirit ndĩrakũrire ndĩigianinwo nĩ mbeca ndĩrakũrire ũhoro so no ngorwo ngĩnduerwo mũno Nairobi no tũranwo na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩka connection nĩguo na kaburi karĩa cũcũ rĩ akiuga thĩnjĩrwo ũgũthĩnjĩrwo mbũri kana nĩguo arenda nĩ ũkũrĩa ndũrigua arenda akiuga tondũ ndironga rĩ kĩhonia gĩakwa rĩ niĩ no thĩnjĩirwo mami aimĩte mũciĩ wa andũ endi Ngai na andũ moĩ Ngai koguo mũthingi nĩkĩigua Pastor Sam agĩtwĩra rera mwana waku na nĩ maandĩko mũrĩ na njĩra ĩrĩa njega ona angĩkora nĩageka atĩa ona uma njĩra-inĩ ya Ngai ona akũra ndakora ndakora ona angĩkaumagara rĩ tuge tondũ atuĩke mũmbũrĩri na ahũngũtũke na kũu guothe he ũndũ ũmwe ũkamũririkania Sunday school ĩrĩa mathiaga na ũcio nĩguo mũthingi ũrĩa tũreretwo naguo so mami nĩ ũndũ wa mũthingi ũrĩa angĩkorwo ahotete gwĩtiria na agĩtaũkwo haha ti kuga ndĩrenda nyonge nĩ mwana ũrenda gũkuo Saimo ndikorwo muoyo na nĩkĩonaga ndĩ mbara nyingĩ na ĩke ngwĩre ũrĩa kĩrathimo gĩkĩ na ũguo mbara cikorwo ci nyingĩ na angĩkorwo ndũithagio angĩkorwo ndũkona mbara we ndũrĩ kĩndũ yes tu hamwe so ũrĩa ndekire rĩ ũrĩa mami ekire rĩ mami ndetĩkĩrire mami etire cũcũ makiuga ca wakwa ndangĩthĩnjĩrwo mami aigire kaba njoke gwitũ no ndangĩthĩnjĩrwo cũcũ ũyũ rĩ aigire nguo ciakwa kenda nguo nona cianĩkĩtwo hau nja cũcũ aigire nguo cũcũ ya nguo rĩ ithe tiagĩthiĩ eterere Ngai nĩgetha mathiĩ kũrĩa mathiaga na igua athiĩ gũcirutĩra wĩra ndaraiga atĩ kĩ acionũra athiĩ agacirutĩre wĩra ndakũra atĩrĩrĩ na wĩra wa Ngai atĩ ngari ndĩokire metereire ngari mandware ni na mathiĩ makũrute nguo nĩgetha njũke njĩkĩre ndekĩra rĩ nĩkĩĩ gĩkuo ti muoyo wakwa kuoywo tondũ nguo nĩ irutagĩrwo magongona atĩrĩrĩ Saimo kora thaka we ngwĩra ona wahũra nguo tika watara na ũngĩgakora mabuto ĩ mwanũre
tigana naguo na number 2 wimenye muno na uthie wire ngai ndira kurutira igongona gucio cia kuyuo tondu icio nguo yacoka kumikira oguo wathirire thegio na maundu matahanete the moment mamieregire ri akiuga ca na akacoka me tactic ingi ya mbere nderuga umenye andu a me mithece iri ta nyoka ya mbere nderuga ya ruga ri ire ya nguo ai ya nguo pasamu ri haria barabara agetere he ngari igioke magethie ri ngari igitira akorirwo na nguo cia koha anyitete haria bara akuga ni ciake to gwiconoka ni akiweke ni wira uria kirutaga niguo agiconoka ma ni wira agiconoka muno so anything that you're not in uta disconnected naguo nikoigwo horo wa makinya kuyuo upasa Samu arauga ni horo wa ma riu yona ni maki ya kuingia twarirwo kuri yeni ntiguo ni amakwo ri kumanagia na demons ihote kumomonitor kumanagia na hau ri ni ikota ru kumuraga Satan ndagikuraga utari na mark okay na connection ya makire niyo igiokire na nguo no nginya hari uthinjirwo akiro nginya hakona connection nigetha ukona connection itha thinjirwo kana nguo ciakwa ciatwarwo njokerio ndokerio gwikira ndekira uikana ka innocent ndekira rithiria gia maki ko onaigia kurina nikio na atiriri ndamuhero rugano rwakwa nie nginya ndiwira-ini ri kuri mundu arutire igongona ko Simon ndi ni endetio kwa ngoma vivyo kireu tareke gwira hanini uguo Mr. Kahora iga ani wega ugetheria haha sister yakwa rekanaga akiri sister yako mwana wake ri akirwara murimu wari muru muno tondu ndathugumaga na ne kana ka hingo kare ka miaka iri kagiturirwo karima haha gathugumaga na mubaibu ni ngaturaga hoyaga tugaturaga tuhoyaga na hunjia ngameta ukai tuhoe mwana ucio ndagathi guthinjwo twahoya karega guthi guthinjwo na muthenya umwe ri tukirekana ati reke ngiuga ke tucenjie mahoya reke tuhoe wendi wa Ngai wikike ni utuko ri ndarotaga ni ndotaga muno no ndiemire ndotete na mwana ucio uria mundu athia kahinda gacoka ri ndonire mikiha ya mwana ucio njikarire gitanda Ngai akindehere mikiha ya mwana ucio ri hana ngiona thiini wa mukiha wake ri wajira mathugumo ri wina karatathi ga thigara gaka gacainaga ga thiini na kabrada gaka gakoragwo mutungi-ini haha iguru ngira mutumia wakwa ngimurati ni ndame ungiona Ngai akiguria thina uyu ni wathira ngiroka kwira sister yakwa ngimurati ni ndironire ndahoya ri ndirona mwana waku ri thiini ri ena karatathi ga thigara na kabrada ka mutungi na ni wahe ngimwe ndonire kanyamu kau tukihoya ri athi guthinjwo ri gugituika nginya twahoya athi gathinjwo ati wendi wa Ngai wikike ri agithie thinjwo agithie Mata Hospital kuria thinjagirwo ri no imagine marutire indo icio ndagitari uria wa muthinjaga akiruta kanyamu kau karatathi kanyamu kahana tari kabego tari mboco karacaina caina uguo kahana tari kahiga na tunyamu tungi ona ametire hau meci gie mwana ni gukua undu matonire moragia ati indo icio ciingirire ku ona muthe sister yakwa igire ndagacite tondu ciaire mbea ciake nyingi muno oguo raiga atiriri Saitani ni amakaga na akona destiny ya mwana kuma munini na kumanagia na hau ri Saitani endaga gwika ati kuraga mwana ucio auma hau ri acokire kureo ni ngui tabote auma hau atobora hau ninge kana kau ri karirwo ni ngui magituikania maikana guka wa ngore ngui ikaruma igacunura ikaruma nyama atumirwo maita ta igana rimwe tondu na maki tanjira atire destiny ya mwana ucio ri kumanagia na hau Saitani uria ararwa nayo ni ona ni Saimo uguo kahora raiga ni ndanona nguo ciakwa ndi mwana nguo ndahetwo cia kahwa cigathikwo gwitũ mũrango-inĩ harĩa ndathiĩ gwaka na niĩ nĩ ingĩagũrũkire okay Saitani endaga maũndũ ma mũthemba ta ũcio tondũ Saitani ũraiga kahora iga-rĩ nĩ aronaga destiny ya mũndũ akona destiny mũndũ agathiĩ kũ hihi tokorwo nĩwe ũgakombora family ĩyo hihi tokorwo nĩwe ũkeheria gĩconoko tokorwo nĩwe mũtirĩri wa bũrũri ĩno tokorwo hihi nĩwe ũkeheria thĩna ũrĩa wanakorwo gũkũ kumanagia na hau akambĩrĩria kũrũa nawe andũ aingĩ ũguo maraiga makona destiny ciao Saitani nĩ arũaga nao na njĩra nene mũno na kĩrĩa endaga-rĩ nĩ kũgũithia destiny cia andũ nĩ kĩrĩa Ngai arĩtie-rĩ gĩtikanahinge niĩ ndanekirwo niĩ ndanekirwo nginya maĩ makarega gũcamũka gwĩkĩrĩrwo maĩ atĩa ngĩrogwo irio hingo nyumĩte Kesha hũtĩte na nĩ andũ a family nĩ family gwitũ hũtĩte mũno ngera mũndũ hakuhĩ naniĩ atĩrĩ niĩ ndaigua mahũtĩte kanjĩra atĩ reke ngũrugĩre gakima ngithe nĩ ndaingĩra box
nida gakima kaigirwo haria mai maigirwo riko ri Simon ndaigure ta ndakua ngigua kiundu kiranyita tari gitoro tari kunogerera ngiuga thie toro ndathie toro one maundu ma ngai andeheire ge TV nyumba ngiambirie kuona TV ngiambia kuona uraruga ngima uria reka TV ni nioya dawa niekira mai-ini riu ndirona riu live tari TV maundu TV yokira haria ngiambirie kuona kioneki uria kurathie riko na nditoro gwakwa ndoka ri ndamukorire akirira ngimuria niki getumorire kienjia nie kuma ndacia nduri ndie ndona o na ndina miaka ni mundu mukuru na miaka kindu ta ite akenjia ndie ndona o niki ngimuria atiri niki ngimura mai maya ono ngetinde ha matingetheruka ngithie ngimwitira muira murata wake ngimura ici nicio ciugo iria ngai anjira oguo gukuhuthirite gukunjika tondu ekirite mai firudan nigetha ngimanirie na ngima ndengue ngimwe oguo ucio gukuthirite gukunjika oguo gwake gugucira ciana igire no mwe gukorwo kionje na uria ngi egukorwo ekirimu angikorwo mutikwirira no kwambiria mbirie kurira ngimura mai ma matingetheruka magambaga Simon makagamba makahwa akongerera agekira mai makagamba makagwa akongerera mangi oguo niguo ekire makarega gutheruka na ngai akihonokio kuma moko-ini macio tondu Saitani ni amenyaga ati uyu niwe destiny ni aguka gukura family yao kumanagia na mathina na orogi uria wanakorwo kwao ni Simon njerirwo kundu kwi urogi gwitu ni ngwiraga gokaga magogo nginya nyumba mbea ciukaga guthara na irio na nie ni urogi mbea ugekirwo irio kahura ukanyitaga irio ta nguku ni ndo ambia mbea iroka tarathie mbea iroka itene guoya iroka iriage irio ciaku waiga irio ithe mbea igoka ngai magogo moka makaingira nyumba tunyoni twokaga nginya utuko gakuraga nyoni nyumba na ngai ni ahotire kundeithia maundu ma muthemba tocio oguo kahura araiga ndenda kumu support mundu wothe ngai angihuthira mundu wothe mutiriri buri wakwa mundu wothe ungiheria giconoko mundu wothe wina destiny nene Saitani ni arwaga nake na njira nene muno no uma ithu tutingikua tina ma ya roho mutheri wa ngai niguo tingekua Robo tukindira ututingekua let me tell you ithuĩ tugakua tuiganĩtie thĩ tuikara gũkũ thĩ nginya tuiganie yes no premature death angĩkorwo twetũkĩte gũkũ thĩ kũrogwo kwĩkwo atĩa niĩ ndĩrĩtwo niĩ ndikarĩkia thukuru na niĩ ndakinya form 3 ngĩrega thukuru ndakinya form 3 ngĩrega brother yakwa rĩa ngũrũ rĩ nĩona brother yakwa rĩ na ngari ĩrĩa wĩra-inĩ ĩtagwo Gabu hĩndĩ arutaga wĩra wa makanga he was a conductor wĩtĩkie ngai ambaga aiko nĩguo ndĩ wa kana no nĩ ngwĩte kĩrathimo anya nange no ambagĩra ũrĩa mũkũrũ twamwe first born cikiona cina thĩna ũguo nĩgetha ũrĩa arĩkia kũmũtua tũhũ rĩ no ndorete igũrũ rero kunire urothiaga ire ndirerete uri iguru no ngoma ni amutua toho arike ko mutua toho ri ni ndina kirigiriro nduri twi hamwe brother yakwa tiga ni ngai kumuiguira tha akendirikanie ni urikana soso ri gwite nake ngwire na ni ndaregete thukuru kurikana kiu kiugo tu ndaracokire thukuru muthenya uyu ona ndirire baba ndacoka thukuru agikwire ni urikana ati ugitete ndikari kia thukuru yes na niki arakuri na agakurura ati niki aroria ndikio muthi uyu nake brother yake aroraga iguru ni kurago yoragira arafu akĩgwo ona mĩciĩ mĩingĩ rĩ ona thikio managa thiko cirete icio brother itũ ũrĩa wateithagia gwitũ ũrĩa wahonoketie cũcũ kuma kĩbaro-inĩ rĩ cũcũ tondũ arutaga wĩra wa kĩbaro na mĩaka ite nĩgetha atũrere rĩ oka gũkũ Nairobi nĩwe wambire kuona tũbeca ambie gũteithia cũcũ akĩũragwo cũcũ ũrĩa aiguire brother yakwa nĩ akua ndaumire nyũmba rĩngĩ tondu kurigwo te mundu no wahumukia kĩbaro kĩa mĩaka ite rĩu ningĩ ndacoka kĩbaro-inĩ depression ĩkĩmũnyitĩra hau othe guo iga kahũra nĩguo mĩciĩ mĩingĩ ndĩkoragwo na first born no kũhe kĩndũ Saitani aroga nakĩo nĩ first born mĩciĩ mĩingĩ ona tũrarĩria haha ndĩrĩ first born na arĩa mekuo first born nĩ athĩni mũno ũkoraga first born magĩteithio nĩ ihinganda ũkoraga first born ũngĩka kũmũrwa mbara ciaku cia first born ũkoraga kumanagia na ũthĩne kana wehere na ndareria andũ ũthirore kwanyu na mũndũ ũratũrore hathi arore kwao first born nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno no na first born December nĩo magakuwa magũkuĩra kĩrĩa irigũ nĩo magathiĩ kĩenda matigĩre ndũma nĩ wenja nĩo magũkuĩra irio na makwambatĩrie ngari-inĩ nĩ tũrĩũka twarie ũhoro wa topic ũhoro wa first born nĩ mwarie mũno reke ũguo nĩndĩũka na topic ya first born nĩgetha ũmenye ũngĩmenya mbara ciaku cia first born nĩ ũkũhota gwĩteithia na wewe mũciari no ũhote kũrũĩra mwana waku akĩrwo wagĩrĩirwo akĩrwo hau we nĩ wagĩrĩirwo kwanja nĩ ngwĩraga niĩ okwa he ũndũ njĩkaga ũhoro wa
ciana ciakwa ni nä ngeragia må no kindu kia mbere kindu kia mbere no nginya dedicate first born wa kere no nginya må tuithukania na rurera wa kere no nginya må neane kwä Ngai tondu kiugo kia Ngai kiigaga nyamå rä marigithathi mothe nä ma first born ciothe nä cia Ngai kindu first born na må ro wa mbere magetha maku ma mbere mucara waku wa mbere tu hamwe kimera gĩaku kĩa mbere wareke kũgetha tiga rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 muro wa mbere no waku na reke ngũrũ mũcaimo na nĩ tondũ topic yo na ũrĩa njĩra yoga tũkũmĩka no reke tũmĩhingie na gaga tondũ nĩ topic njari mũtũngĩthie kũmĩaria cingĩrĩkia nĩgetha tũcoke harĩa hakomakwo niĩ ndandĩkwo wĩra ũguo rĩ nĩguo brother yakwa nĩ ndera kĩroho niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ ithe ti niĩ ndĩna thĩna ĩti nĩ ngoma hĩtanĩte na niĩ nĩ ndathomithirio mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩikara niĩ Saimo ũmenye niĩ nĩ nyũmba ndahingagĩrwo niĩ gwakwa mũciĩ wetereire kũrĩo na hĩndĩ ĩyo reke ngwenda ũreba nĩ nona my first born niĩ akĩgĩo rĩ ndarĩ mũbute wĩra ndiarĩ wĩra wa mbere ndiarĩ wĩra kũu ndatirangĩũrũra o rĩrĩa atanagĩo rĩ mweri ũcio rĩ nĩguo ndonire hau noho ndonire wĩra ndona wĩra rĩ ndĩna jukumu ĩmwe na reke ngwĩre kagũrũ mũcaimo kaba kũri mũhĩra kwa Ngai na ũtũũrio nĩ Ngai reke ngũrũ mũcaimo igĩithia mũcara wakwa ingĩambire gũcoti etagwo atĩa nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndambire nona mũro ũcio wakwa wa mbere wothe wa wĩra ndambire ngĩwĩigĩra kĩrĩa kĩgongona-inĩ ngira Ngai ndoka tũrĩkanie nĩgetha na niĩ ũndũũrie tuthi na mbere Pastor Sam tuma hako makwo njĩra cia hingũkĩra hau let me tell you sometimes he maũndũ twĩkaga kũrĩ mũndũ ũngĩ tũthikĩrie eciria nĩ ũrimũ no maũndũ mamwe matũtũithie ndakwĩra atĩrĩ niĩ ndarutire korwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ angĩambire kũgũra nabĩ tondũ ĩyo nĩ hĩndĩ ya nabĩ angĩambire gũthiĩ kũgũra mũtumia nabĩ ona tũngĩcemania na media rĩ mangĩigire mũndũ ũmwe mũkĩgu nĩ aratunyirwo nĩ arathire nĩ aratunyirwo kanitha-inĩ let me tell you na nĩkĩo ũiguire mũndũ ũrĩa ũhĩtithagia andũ nĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtithagia andũ kĩwĩtĩkio Saimo nĩ twendete gwĩka wega no rĩmwe tũhingagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahĩtithagia andũ kĩwĩtĩkio tu hamwe gwĩka wega no reke ngwĩre kaba kũmenya mathoma maandĩko ndũkenda hĩndĩ ciothe thomaga no nyita ndaikio ndaigua ũrakora mũro wa mbere wa wĩra angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragĩire mũgũnda na nĩ hĩndĩ wagetha niĩ na niĩ Saimo ndatũrĩte hingĩirwo nyũmba maita marĩa ngũcia hingĩirwo nyũmba gũkũ Nairobi manini mũno twĩna mũtumia wakwa nĩ kĩndũ maita 30 nguo cia ciana nĩ wanjĩraga ũguo nguo first born witũ rĩ twairwo nguo ciake ciothe nguo ciakwa nguo cia mũtumia tũgĩcoka gĩcagi tũtarĩ nguo ona ĩmwe first born irĩ thĩna mũingĩ mũno na irĩ ruo rũingĩ mũno ũguo nĩguo na nĩ wega mũno gũkĩhoyagĩra first born citũ na kwĩra Mwathani akĩmateithie ona mawĩra ma moko maitũ ti andũ aingĩ mũno matũragia mawĩra marĩa marĩ mao ma mbere mawĩra ma mbere ona mũno first born ĩni ona takĩrĩ andũ aingĩ matũragia nginya atumia mbere koguo nĩ tũrũga kũrora wa first born tondũ nginya atumia kĩhiko gĩaku kĩa mbere nĩ first born Saitani nĩaroga nakĩo mũno nakĩo iguaga nginya andũ makiuga niĩ ndĩrahikanirie ngĩthĩna wambaga kũhikanio gathĩna tondũ wa kerĩ maũndũ macio rĩu tũkũragia atĩrĩrĩ Ngai angĩehera rĩ roho mũũru nĩguo ũingagĩra no kũhe kĩndũ Saitani endaga kĩndũ kĩa mbere nĩ tweherie Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩgetha kumanagia na hau ahote kũingĩra na kũruta wĩra na nĩkĩo tũingire haha atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthĩnja rĩ nĩ kweheria tweheragia Ngai na nĩ ndaingire haha Saimo kĩrĩa twĩkaga rĩ kanitha ũmũthĩ kũihũrĩte abinga Kristo andũ maraiga nĩ ahonoku na andũ maraiga nĩ agĩkũyũ atĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũhonoku gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio wahonoka no nginya ũhonoke okorwo nĩ magongona ma gũthĩnja mbũri icio na magũthiĩ ngomi-inĩ korwo wĩ mwena-inĩ ũcio no ndũngĩtuĩka wĩ kwa Ngai no ũtuĩke wĩ kwa ngoma tondũ Ngai ehera nĩ roho mũũru ũingagĩra na nĩ gũthomera thĩinĩ wa rĩrĩ 1 Samuel 16:14 1 Samuel 16:14 Samueli Samuel wa mbere 16:14 1 Samuel 16:14 ĩkuga atĩrĩrĩ producer nĩ ũkũnjĩra kana mũgambo wakwa nĩ ũraiguĩka wega ngĩthoma na rĩrĩ roho wa Jehova nĩ eherete kũrĩ Saũlũ roho wa Jehova nĩ eherete kũrĩ Saũlũ na roho mũũru umĩte kũrĩ Jehova
nĩ wa mũnyariraga na roho mũru rĩ umĩte kwĩ Jehova rĩ nĩ wa mũnyariraga na nĩ kwenda kwĩra ũũ Saimo rĩrĩa Ngai ehera rĩ ena hinya wa kũrekereria kĩũndũ kĩũru na wone tarĩ o kĩũndũ kĩa Ngai na kĩambĩrĩrie kũnyarira family ũmũthĩ ndĩraria tondũ Ngai rĩrĩa eherie thĩinĩ wa family maroho maũru makĩingĩra ma mĩrimũ maroho maũru makĩingĩra makĩambĩrĩrie kũnyarira family na ĩramanyarira nĩkĩ nĩgetha mahote gũcoka kwĩ Ngai no makaremwo nĩ gũcoka kwĩ Ngai nake Saitani nĩ ũndũ wa kũmahĩtithania rĩ thiĩ ũkeke maũndũ maya tondũ roho mũru wehera rĩ roho mwega wa Ngai wehera rĩ roho mũru nĩ ũingĩraga ũmũthĩ nĩ andũ igana meheretie maroho meheretie Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na kumanagia na hau rĩ Saitani akĩingĩra ũmũthĩ kwĩna andũ ona ũmũthĩ guo meheretie Ngai thĩinĩ wa family ciao na kumanagia na hau weheria Ngai no nginya hangĩkorwo atĩrĩ he kĩndũ kĩrĩa kĩaingĩra hau na nĩ njugaga atĩrĩ haha Simon mũndũ wothe ombĩtwo na mwanya nĩguo ena mwanya mũndũ wothe nĩ arĩ mwanya na kĩrĩa mũndũ ageragia rĩ ageragia kũiganĩria mwanya ũcio tondũ nĩ arĩ mwanya na mwanya ũrĩa mũndũ akoragwo nakĩo rĩ kĩrĩa kĩngĩhota kũnina mwanya ũcio rĩ no Ngai nĩkĩo rĩngĩ mũndũ eciragia ndathiĩ ndahũra ũmaraya nĩ ngũiganĩra ũgathiĩ na handũ ha kũhũra ũmaraya ũkaigua atĩrĩ ona nĩ kwĩrira werira ndũngĩiganĩra no mwanya ũyũ rĩ kĩrĩa kĩngũiganĩria nĩ Ngai he mũndũ wĩciria atĩ ndanyua njohi rĩ hingo ĩyo kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua rĩ mwanya ũyũ ndĩnaguo rĩ nĩ ũgũthingĩka ona nĩ kũrĩ makĩnyua njohi nĩ ũndũ wa depression no agĩũkĩra rũcinĩ agakora nayo tondũ mũndũ akoragwo na mwanya ũyũ rĩ wĩihũragio nĩ Ngai na nĩkĩo ithuĩ twĩho na ũngĩeheria Ngai thĩinĩ wa mũthemba ũcio kĩrĩa kĩngĩ kĩingĩragia mwanya rĩ nĩ Saitani na ndĩraria na andũ ũmũthĩ ũguo mĩanya ĩrĩa yao marageria gũthinga rĩ nĩ Saitani wĩihũragia mĩanya ĩyo na kumanagia na hau rĩ Saitani tuge twamũhingũrĩra mũrango kĩrĩa kĩonekaga nĩ gĩkuũ wahingũrĩra mehia mũrango kĩrĩa kĩonekaga nĩ gĩkuũ thomera thĩinĩ wa Psalms 106:35 Zaburi 106:35 Zaburi 106:35 ĩrauga atĩrĩrĩ no nĩ gũtukana matukanire na ndũrĩrĩ no nĩ Isiraeli aya nĩ andũ a Ngai nĩ gũtukana matukanie na ndũrĩrĩ tondũ Saimo nĩ kũrĩ andũ ũngĩnyitithania nao kumanagia na hau mũrano na Ngai nĩ kũrĩ andũ mũngĩcera nao kumanagia na hau ũrũmĩrĩre Ngai ciao nĩ kũrĩ andũ mũngĩkorwo nao kumanagia na hau mũhĩtanie na Ngai nĩguo ona kũrĩanĩra kumanagia na hau mũrano na Ngai arabu magĩka atĩa na makĩrũmĩrĩra mĩtugo yao makĩrũmĩrĩra wenyitithania na andũ rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ ũrũmagĩra mĩtugo yao na nĩkĩo njugaga haha nyonia mũndũ ũrĩa mũceraga nake ngoni ũrĩa ũhana na akauga atĩrĩrĩ makĩhoya mĩhianano yao marũmĩrĩra mĩtugo yao rĩ magĩkora atĩrĩ kumanagia na hau rĩ marahoya mĩhianano yao Saimo ũtangĩgĩcera na mũganga na wĩ mũhonoku atĩa roho nĩ ũgucanagia wonaga tathiũka arogi mendũgũ mũno tondũ roho orogi rĩ wĩ thĩinĩ wao ngwĩrĩra ũndũ ũmwe rĩ na no ndĩkie vaci ĩno njoke ndute point ĩyo yakwa ĩrĩa yatuĩkire mũtego kũrĩ o nĩ ũrĩ wamenya ta rĩu we mũngĩcemania na mũndũ ũtarĩ wa roho waku ona nĩ ũkoraga mũtiracikana ona hanini hata kidogo nĩguo tondũ thamiri ĩmwe nginya mũngĩikara thĩ ta rĩu he andũ ndiũĩ kana nĩ wakorwo ũguo director mũndũ ũcio nĩ mũrata waku no ũngĩkora mũikarĩte nake handũ thĩ ona mũtingĩaria makĩria ma ciugo 10 roho wanyu tũranyitana ona hanini kaga gũconnectio na kĩ ciugo ikora ũgakira no kwĩ mũndũ mũngĩcemania nake ũyũ mũndũ nĩ wa ngoro yakwa ũyũ mũndũ nĩ wa mwena wakwa rĩu Aisiraeli marũmĩrĩire mĩtugo yao na kumanagia na hau rĩ makĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai ciao na kumanagia hau Ngai akĩehera na nĩho haha ha mũndũ mũhonoku no nĩ Mũgĩkũyũ Saimo ti nyama ciothe ũgakora iruga-inĩ cikĩrĩo ũthiĩ uge nengereria ndĩa twĩ hamwe atĩ reke ndĩe atĩ wakora we waiguo no nyama ĩrarĩo uko Saimo nĩ ũrĩte mũno ĩ he gabũri twathĩnja amba ũnjĩre nĩ gakĩ mwathĩnja angĩkorwo nĩ karongorie tigana nako run for your life ona nĩ koragio waku akĩ tondũ ũyũ nĩtaigua nĩ Mũisiraeli nĩ Mũisiraeli nĩ ũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ mũhonoki Mũisiraeli atukana nao acoka eka mĩtugo yao rĩu nĩ mĩtugo na ũndũire ũrĩa acoka ambie kũhoya Ngai ciao rĩu cia rĩrĩ cia kũguũria cia ngomi twĩ hamwe no mũndũ ũcio no mũhono na nĩkĩo igure Pastor Sam auga
kanitha-inĩ andũ aingĩ nĩ abinga Kristo nĩabika Kristo niguo na noigua haha hauga atiriri iria yatuĩkire mũtego kũrĩo ĩrĩa yatuĩkire mũtego gũtega tondũ kwĩ akĩrĩ nyama ĩrĩa wakorire metha-inĩ akĩrwo mũtego uma nĩ reke ngwĩre ũngĩenda kũhotwo rĩ ũigagĩrwo irio cia nyama ũigagĩrwo irio mũrĩe na kĩrĩa ũrenda mũno mũgĩkarĩanĩra mũndũ caimo you connect yourself mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe kĩrĩanĩro gĩothe ũkaigua iruga turĩ handũ hamwe ona gwĩ kũndũ twanyuaga cang'ana nĩ cang'a itarĩ mũhonoku twathĩnjagĩrwo mbũri aikaraga agatũthĩnjĩra o tũikara agatũthĩnjĩra na ithuĩ kũu rĩ mwakenagwo gĩathiaga 24 na nĩ gwa cang'a nginya thambagie ngirathi kũu ngĩgoka kũmũria atĩ mũndũ ndangĩkũgũrĩra ngirathi ya cang'a no nyama rĩ nĩ aragũthĩnjĩra mbũri kwanja ta Ndithemba thingo rĩu ndakĩmuoha kumanagia na hau rĩ kũrĩa magongona kũrĩa gĩtagio magongona make rĩ ithuĩ ndakĩmũnyitithania nao hingo magongona make ithuĩ matiakĩruta wĩra tondũ hingo nĩ mwagũrwo na mbũri nĩ mwagũrwo na thakame ĩyo very true thiĩ na mbere makĩrutĩra ndaimono anake na airĩtu ao makĩrutĩra ndaimono koguo kwĩ ngoma irutagĩrwo magongona na kiugo kĩngĩ kiugaga angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma ũmũthĩ magongona maingĩ mararutwo ti Jesu ndakwĩrire haha atĩrĩrĩ Ngai angĩenda nyama rĩ ena njogu Ngai angĩenda nyama rĩ ena thia Ngai angĩenda nyama ena mbogo ndangĩũka kũmũhaka na kabũri kau gaku kamwe kahĩngi nwanyita atĩ mũrutagĩre mbũri ĩmwe atĩ ũmũkenie nayo ndangĩkenio nĩ igongona rĩu na ndangĩkenio nĩ thakame rĩrĩa rĩmũkenagia rĩ nĩ igongona tu o rĩrĩa arutire rĩa thakame ya Kristo twarĩtĩkĩra rĩu nĩrĩo rĩkenagia Ngai gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩngĩkenia Ngai tondũ Ngai ndangĩrĩa nyama iria marĩigaga nĩ nyama ithĩnjagĩrwo nĩ ngoma irĩaga nĩ ndaimono ithĩnjagĩrwo na ndaimono ya ndora rĩ rĩu yaitwo rĩ kũu rĩ gĩtigo kĩnyitithania na kĩrĩkanĩro kĩu gĩa njohi nĩ kangomĩ nĩ mũndũ wa mũthemba ũcio rĩ ithuĩ nĩ tũhetwo hinya na wathani na nĩ kwĩra mũndũ ũratwĩrorera hau wĩna wathani no hote gwatha ngoma icio itũraga kwanyu icio ngoma cia mĩrimũ ya cancer ũciathe rĩu ciume icio ngoma itũraga kũu kwanyu cia njohi no ũciathe ciume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩna hinya na nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩa mũrũ wa Ngai na twakĩarie rĩ kĩgongona kĩu rĩ ũkoraga nĩ kĩaga no kũri na nĩ ngwĩrire haha Kristo okire na nĩ tũkũra tũthome tu basi ĩmwe okire tondũ nĩ amenyaga acemania na Simon Mohe acemania na Kahũra famĩlĩ yao ĩnjohe okire nĩgetha famĩlĩ citũ rĩ atuohore thomera thĩinĩ wa Mark Kahũra njĩra arogia kwa makinyaga ihiga rĩgatũka matirĩ therũ Mark 16:17 Mariko Mariko 13:17 16:17 ikauga atĩrĩrĩ nacio ciama ici nĩ igatwaranaga na arĩa metĩkĩtie ici citwaranaga na andũ arĩa metĩkĩtie andũ arĩa honoku nĩ makaingataga ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ makaingataga ndaimono tondũ ithuĩ twĩna mark ya rĩtwa rĩrĩ rĩa Kristo nĩ tũkaingataga ndaimono icio cia gwitũ Kandara tũkaingataga ndaimono icio cia Mombatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amen na nĩ makaria na thiomi njerũ na nĩ makaria na thiomi na nĩ ngwenda kwĩra haha mũndũ ti kwĩyugithia wahonoka angĩkũhe kĩndũ agu nĩ kũheo nĩ thiomi njerũ twakinya matu-inĩ tũtikaria Gĩkũyũ na wĩna thĩna Simon tũkaragia kĩ ndirĩ ndeciria hau tũkaragia na thiomi njerũ koguo ũrabatara gwĩtrain wĩ gũkũ thĩ tondũ twakinya matu-inĩ ici nĩcio tũkaragia ramba shakara babu ũkona wareherwo ũkona ũkaiga rĩngĩ ũkarima caika rĩngĩ ũkona wareherwo kĩndũ kĩngĩ ici nĩcio thiomi cia gwitũ Simon andũ arĩa marĩ Amerika nĩ kũrĩ ruga yao ndũngiuma hokarie Gĩkũyũ twambie gũthi kwaria ndĩrenda kũmwarĩria ndũngĩaria twaragĩria thũngũ Gĩkũyũ rĩu ruga itũ ya matu-inĩ rĩ nĩ thiomi njerũ ĩkaigate hau angĩ na nĩ makanyita nyoka na moko mao ngoja na nĩ makanyita nyoka na moko mao na twoka kũnyita nyoka iria ciothe itũrĩte nyarirĩte mũtũrĩre waku nyoka icio ciothe cia kwanyu nyoka icio ciothe cia mĩrimũ nyoka icio ciothe igiragia andũ mathiĩ wĩra nĩ twacinyita na moko na nĩ twacicina na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai twatangatha gũtirĩ nyoka ya mĩrimũ gũtirĩ nyoka ya mathirĩ gũtirĩ nyoka ya gĩconoko ona ĩmwe gũkũnyarira rĩngĩ nĩ twamĩnyita na mwaki wa Ngai tamba ũtigĩre ndĩramenya harĩa ũrenda gũthiĩ ngoja nĩ hegũgwaka kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Acts
28 hindi ria mundu etagwo Petroli wa Paul kiugo kia Ngai kiugaga atiriri makinya military arumirwo ni nyoka athi kungania ri moko ri kungania tukuri akirumwo ni nyoka moko tondu Saitani namenyaga atiriri moko maya ri nimo makaigirira arwaru moko mahone tondu kwi ngoma irumaga ministry itu kwi ngoma irumaga cioneki citu na ndoka gutangatha mundu othe uratwirorera maroho maria mothe manyitite moko maku maroho macio mothe manyitite ministry yaku twa matha riu marekie thiini wa ritwa ria Jesu nyoka ciothe irumaga moko ni twa cici na moko roho mutheru wa Ngai amen kiugo kia Ngai kiuga atiriri Paulo ainainirie nyoka ĩyo mwaki tondu hari na mwaki roho mutheru wa Ngai okuhe kindu tabatarite kwaga kahura angikuhe kindu tabatarite kwaga mwirori witu ni mwaki roho mutheru wa Ngai na niko kiugo kiugite mutikanahorie mwaki roho mutheru wa Ngai tondu ria twakona mwaki nyoka ciothe cioka ni kuyahiaga na twatagetha nyoka icio ciarĩ mĩrimũ riu ni ciahĩa ikĩgĩa haha kauga atiriri na riria makanyua thumu na ona manyua thumu ndukamathukia ona hanini ona twanyua thumu poison ciothe poison itigatwihia toguo mere ituri ni ani rogabo tutingirogeka ona mugrogia ngitugeria gutuika atiri tugukorwo tunyue thumu ucio na thiini wituri twanyua ri utwagirire amen tunore amen akira kaigate akauga ni makaigagirira andu aria arwaru moko nao mahone na makaigirira andu aria arwaru moko ino niyo ministry ni tondu wa ritwa riu ni tondu wa maki ya ritwa riu twagiru ni kuigagirira andu aria arwaru moko na makahona noguo niguo twatangatha mundu wothe uratwirorera hau na ni murwaru ni twakuigirira moko na riu twatangatha ni wahona thiini wa ritwa ria Jesu either ni murimu iri tondu ungihona twatangatha riu ni wahona thiini wa ritwa ria Jesu amen amen wow ndakwira atiriri that was very nice na ndika ndo wana mutumia ucio uma ndamona ucio ndika ni maki ekiritwo ya njohi nake niguo ndaumaga kirabu na topic ino ino rutani wiguru muno na njugaga atiriri maundu ma kiroho ri he maundu wonaga magikika muturire-ini na ringi ukonaga no kawaida we ukonaga atiriri ningiriho mushara wakwa ri ningoragwo na karuni uguo ni kawaida kuri haruni undu ucio wonire wi wa kawaida no ti kawaida bara iria cikoragwo ciĩkuo na nikio twaragiria andu aya maundu macio tondu maundu macio mekikaga ringi no wahikia mutumia wa mbere ihiko ni giathira no kawaida ni nguhiki ungi ti kawaida na nikio twaragia maundu ta maya guku ukahiki ungi no kawaida atumia akiri ingi kana ugakoraga wina app ciothe cia ngombo na ni he nda cio ciothe ona nda he nda cio ciothe ni ndakomba koneno twakomete ndakomba nginya 10 ke nguire na rocio no roho moru muno ni roho moru muno maundu macio ti ma kawaida ona hanini ni ndahinguraga ka ngona ka limit yake na ka limit yake na ka limit yake riu ngakomba ka ngarihaga ka riu ngoya gaka riu ngarihaga uguo gakongera limit no itha riu ka limit kau niko faida riu ko niko ngomba kuria no yo ndaigire irima-ini njoke njere tugit na ndukare na guconora gatoni ni ndirikanaga he kamwe ka njonorire thiite ngetie mutumia wiho wa M-Pesa mbeca ngamwira nengera 5,000 ndi handu ndirenda gutuma kiama-ini ndiraria no riu hindi yo ni ndorete mathabu ngona atiriri kanyamo gaka ndakomba ndakariha 5,000 ri ni gakuhe 8,000 gatiaheire haya ndaconokeire hau pasa sam ndathiginaga ngoro domwe nendo ndohane kaginya buruni witu entre ginya thirikari ri yari heaga ndogombo okay orani thirikari orani bururi to orani bururi roko togiatigirwo entre tugiatuika na promise yari mena yothe o mwana roko giatuikira tondu mene thirikari ona aya age magwita tiriri marehe na 3,000 na makiuga tiriri turi mukombagira by the way ni tani ari heana ngiri ni kana uramenya ru bururi witu hari uri wihuirie ngombo nigurere ni atiriri nigurera ukunithia atiriri araire getetea ni ari heanaga nake president uri kugire arafu niki gituma mari language imwe ni roho wa mathi arafu rute kirore uria maumirira roho wa giconoko riria gwaitwo roho cio tonu wathiririo ti roho andu matonge tu hamwe ni roho wa thina nigetha muture muri ngombo nĩ niki gituma ngoma ende gukwananga nigetha uture ngombo gwake
twi hamwe ithuĩ kana nĩ ũranyita Ũtũre wĩ ngombo gwake. gĩtũmi kĩa tũhingũrĩrwo bandi ici ciothe rĩ nake ũyũ rĩ nĩgetha tũtũre twĩ ngombo nĩgetha tũhote gwathwo Tondũ wĩna thirĩ wa mũndũ. yes Ũkontrol ũrĩa ndũngĩaria arenda. of course ndo MF tugereje kuruta mũtu MF kagwa lazima mpitishe kwanza ndivyo tuongezee yes that is what even Hau happened hena nginya roho wa limitation. atiriri maũndũ maya manege nginya bũrũri-inĩ nĩ kũrona atiriri kũrakinyire handũ andũ maraigua kaĩ mangikinya mũthia no ti kwenda tondũ he roho entry ya thirikari either nĩ ĩrĩkũ ĩngĩgĩra entry ĩyo yakiugwo mbeca ya marũni na mathirĩ. yakiugwo mbeca thikĩrĩria oigi atwĩra 6,000 na kĩo atwĩra nĩ tũhe kĩrĩa hustle fund what about today nĩkĩo ngũri kĩrũri kĩmwe nĩkĩo thirikari ĩkwĩta arĩ horo wa hustle fund Gĩaragia rĩu. arabu hwai tondũ andũ aingĩ rĩa makombire nao ũraiguire wega gũtuĩka nĩ milioni cigana matarĩte andũ milioni cigana Nĩ nyingĩ. nĩkĩ tondũ entry yarĩ ĩrĩkũ so nĩgetha mũtũre mũrĩ ngombo nĩgetha mũhote gwathĩka ngombo nĩ yathĩka let me tell you mũndũ mũhũtu ona ũngĩmwĩra aume Kayole oke a studio magũrũ aigĩre igana manekũiyĩra Ngai nĩ ĩtarakwĩrire ndathi ya magũrũ na ndikwenda tũcoke hau. Na nĩ ma. nonyita yes nĩkĩo maũndũ mamwe nonyita kũu gwĩtagwo kũnyitĩrwo ciana citũ cikanyitwo njatha citũ cikanyitwo bũrũri ũgatũnyita nĩgetha tũtũre twĩnamagĩre tuge yesa tondũ wĩna ngombo ũrĩa makagio wewe jaribu kuweka mahali tunakujia yes huwezi ongea Ndũngĩthiĩ na mbere. that's the biggest problem we have Ngwenda tũrĩkĩrie hau tondũ tũga tũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũgũthiĩ mũno na mathaa mathiĩ mũno. Mr Director thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa nginya ciugo icio waria ona ndwagĩũka na maũndũ mamwe tũtangĩahutia maũndũ ta rĩu topic ya firstborn that is very important nĩ tũkũmĩarĩrĩria ũhoro wa kũruta mũro wa mbere hau nĩ ndaigua nĩ tũkwaria Pastor Sam nĩgetha tũbundithie andũ aya maũndũ macio na he ũhoro waririe ũhoro wa kũnyitĩrwo njata so director thank you mũno tondũ kodũ unoka ndigwĩciria nĩtũngĩakĩaria maũndũ macio na tũtanarĩkia nĩ ngwenda ũtwarĩrie ciugo iria ũngĩtwarĩria haha na no wega ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ Golden Dream na rĩngĩ maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo no korwo ndũkũgweta niĩ nĩ ngũgweta no ũcio no wakwa nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrio nĩ Pastor Sam na tũhoere ndatĩka mũno Simon thengio mũno Pastor Sam nĩ ũndũ ũguo watũtwarithia twagĩa na ũguũrio mwerũ igũrũ nginya maũndũ marĩa matũnyitĩte na marĩa marahanĩka nginya bũrũri witũ ũgakoraga andũ nĩ mamakirwo na andũ mũno nĩ mamakirwo ũndũ akiugo mbeca tondũ andũ nĩ mendire mbeca mũno na nĩ ũndũ ũndũ ũcio Simon onete nginya andũ meyumĩrĩte makauga atĩrĩ niĩ no neane ng'ania witũ nĩgetha ndonge niĩ no njĩke fulani no ũndũ ũyũ nĩ gwathĩrĩirio tondũ uthamaki hindi ciothe ni ucaragia formula ya gwathana niguo na ni undu woguo ni tuguthi na mbere guthethania bũrũri witũ na tuge kĩgongona kĩa Ngai kĩrorũgama nĩgetha Ngai athane thĩinĩ wa bũrũri witũ reke ngũrũ Simon wĩra witũ nĩ wa kũhoya tũgatigĩra Ngai wĩra witũ ti wa kuga ng'ania kana aca nĩ uthamaki nĩ Ngai aigaga atĩrĩrĩ akorwo anyitĩte ngoro ya mũthamaki atĩa ametwarithagio ũrĩa womagia Firaũni rĩ Ngai ũrĩa womagia Firaũni rĩ no rita rĩa mũico wororirie ngoro ya Firaũni koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩthaithana tũkĩoera bũrũri witũ because a divided country tio maumiega nĩ ithuĩ Simon kũngĩgĩa thĩna tũtingĩũka studio very true na Pastor Sam angĩcoka kũrĩa kĩrĩma-inĩ athiĩ agathaithanĩre bũrũri koguo gwĩ kũũru gũkĩra mbere so nĩ tũgũthaitha Ngai atũririkane aririkane mĩciĩ itũ aririkane mabũrũri maitũ aririkane kũrĩa tũgĩtindaga na maũndũ macio mothe no twarĩkia gwĩka ũguo rĩ nake Ngai tondũ wa matha maingĩ rĩ nĩ tũramenya nĩ tũmwĩtĩkĩtie kũrĩ ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie atĩ nĩ egwĩka ũndũ mwega na nĩ egũtũhotanĩra amen tondũ ũgĩkorwo ũtarĩ na wakiri ũngĩhota gũkwarĩrĩria rĩ tũthiĩ tũnenaga kwĩ wakiri na wakiri witũ nĩ Ngai kana tũngĩgĩka atĩa wakiri wa mũtheni no nĩ Ngai na rĩu rĩrĩa kwarwo kana rĩrĩa kwagĩa division thĩinĩ wa thirikari rĩ wakiri witũ no nĩ ti Ngai so tũgũthaitha Ngai tu tha ciake ke marwe na kũu no ithuĩ matige gũtũkinyĩria tondũ ti ũndũ mwega koguo ngaigua ndĩkĩte mũno na andũ arĩa moja wa bũrũri na arĩa mogũkũ bũrũri-inĩ tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa support yanyu kũgũra mĩgũnda ona kũrũgama na ndungata cia Ngai tũkaigua tũtĩkĩte mũno tondũ reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo gwĩ kĩrathimo kana andũ arĩa me irathimo nĩ mũciari waku
na muno nginya ndungata tondu riria ari kirathimo iguru gi muturire waku riria wakunjura nawe ari kirathimo umenye nawe maundu maku no guthie na mbere magitheremaga na nikigwa nginya riria Pastor Sam tohigura mugunda wa Baraka Gardens na twari horo wigie ku dedicate tiri agiye twaririe tiri ucio na nituonete Ngai Pastor Sam kuma twerekana neke ngwire kuma ria twerega handu hau nituonete Ngai twina Simon tono no tugithiangite handu hau na by the way Pastor Sam Baraka 3 re it is 97 sold out. Baraka Garden Phase 3. Na to launch Baraka Garden Phase 4. Baraka Garden Phase 3 turamede 399,000. Na nugo cio mugoda wa bero cio huti tirami. Ngai araigua tha o hau turi aratuongererithia mugoda. Tondu reke ngwire kukiga kinya ndungata cia Ngai. Ngai na mbere gituhinagira ndo andu ake ni mandiko riu nigetha andu ana ori makigire kindu gitagwo magai na horo igi magai ni mandiko koguo tukamucokeria ngatho no Baraka Gardens Phase 4 ira tora ikire gukorwo tukiruguria muthenyo ungi turamedi 350,000 kuri muguri wa cash 400,000 kuri muguri wa meri to installment na kuri muguri wa installment ya meri tada turi tukamwenderia 450,000 nimucokeria ngatho oro ringi eroreri asemo K nemu nayo project ya Makutano Garden Phase 2 nikuinikira irinikirira area nä ndagä ithano tu kuma Makutano Junction na warä kä okorwo kä gä thä Makutano project tå kamä Makutano Success Garden Phase 2 ä rä a tå rendia cash 480,000 no twina offer na twina offer Simon tondu nä hä nä tå ragatha Ngai Cabin ya Golden Dream nä hä tå raingä mwaka wa gatano ucio niwe Ngai Cabin ya Golden Dream nä hä tå raingä mwaka wa gatano koguo handå ha 480,000 tå kamenderia 450 na citigarä broti nyingä koguo no ananirie hamwe naniä Fred Kahora 0727004455 no nä na director 0727004455 ndamia mukira kana ndumire ndumiriri yaku thini wa 0727004455 nä gå cokia ngatho na otogo ndakongiuga Baraka Gardens kå rä mwena wa matu Phase 4 tåramä rugå tåramendie 350,000 kuri muguri wa cash installment for 50 kuri muguri wa meri tatu installment ya meri tatu ni 400,000 undu wa mwanya ni atiriri mundu ni mwirige nereke ndi mwire undu uri watugegirie Pastor Sam watigire kamwako ka mwana uyu ungi kario haria kiria gakia ai riu katare mwako riu reke ngwire andu aria mathite gukiambiriria meyo kama kirehe report njuru ri riu Simon aria mokire kuga gutigakura ri can they visit again andu aria magutigire tuona nini na haria kianda haria ngurumo haria kiria ri ri ni mokiru mo visit Simon ringi no uyu toro gai ni githunduku nake njuge na kukundu kunu guthakaritio muno na gwacenjia muno actually toro stage turameta stage ya Golden Dream ya Baraka turameta Baraka no niko tura Ngai aratuhe kanya na mugundo ucio hutiti barabara ya thutha na it is a public road na within wa mafu ya thirikari hutiti barabara ya thutha na niko tura 350,000 kuri muguri wa cash and 400,000 3 months installment 450 6 months installment Simon ndogo tutwara kule mwana wa Malindi ndimaririkania ati tona Malindi is Malindi sasa marajire no nginya tuthie Malindi bata nigetha tuthie tuhunjirie hau no twahunjirie haria Baraka Garden Phase 3 na Ngai akihingura mirango ndungata cia Ngai ndugathake nacio ciakinyithia maguru handu riu ni tuguthie Malindi Pastor Sam na nie ndauga uguo director unjitikirie tugithie Malindi hindi igi tuthie na Pastor Sam ndauga uguo na njitikirio tu ona angikorwo gugakorwo kwi muthenya wa Saturday kabato kamenya mundu uri ukahunjia kuria Pastor Sam ugetikira tuthie nayo Malindi twina mugunda wikuo courtesy of Cabin ya Golden Dream na mugunda uyu no ndagika 20 kuma Malindi na ni ndirakwira uguo tondu ni thiete kuo na ngakinyithia maguru makwa kuo ni actually na director kijira ati murendia mugunda Malindi ciringi 1,000 ndeciragia nguthie ndire itoge ndeciragia ni kundu kunene muno ngicoka ngiuria kario haha ritho na iniuru handu hakuhi muno baithe ni urendia menyire tugikinya na mugunda uyu naguo ukomeire farafara na ni farafara main kuringana uria ndonire
na o hau mbere wahituka mugunda uyu hena tauni iho okorwo ndirahitia to Marereni hena tauni iho broti ici nacio ni utinangirio 50 by 100 ni utinangirio 100 by 100 no ngienda ikemwe kana igire kana ithatu uria ngwiraga ungienda kurima ungienda kurithia ungienda gweka project cia kuria kwanza ni kwega muno ugure kimugunda na kugwa tewe ugaikurukaga weekend ugaikara kugeka maundu maku ni kundu kwega muno na bei ni uroretwo tondu kwina phase 1 phase 2 and phase 3 phase 1 ni ciringi 1,000 broti cia 50 by 100 phase 2 ni ciringi 130 phase 3 na ni commercial cihutĩtie barabara ni ciringi 180 broti ciothe ni uraheo mweke wa kuriha na mĩeri 6 phase 1 wariha na mĩeri 6 ni 120 no inyu ni muongagĩrĩra mbia nyinyi muno we mĩeri 6 120 ndũngĩakiria 150 hau director kana marĩ ugu ni sawa director ni tumendete tumathaĩrĩire iriguo phase 2 nayo ni 150 wongerirwo 20 peke yake phase 3 nayo ni ciringi 200 icio commercial na ngwiraga undu uria ungenagia muno ni ati wahura na beno ndukwaria na mundu ungi ndukwaria na secretary ndukwaria ngana manager ngana ukwaria na director direct umwire uria urenda 0727 004455 urira director aikorwo no wende broti kuria Malindi 50 by 100 100 by 100 aikorwo no wende ikemwe araniria nake na ni njui ni director ndagakuingata na ni agukorora wega so mwe karibu sana guku kwa Golden Dream kabisa ni ngoreke na kwari horo cia quotas okomono wa Malindi tondu wari horo igi 50 by 100 na cio quota mona wa phase 2 diesire phase 1 kuna quotas phase 2 quotas turashedia shirigi 250 okay kuri muguri wa kohoro kahora na kuri muguri wa cash to come 200,000 inclusive of title deed mathokoro maya mothe either niko kana ko ni inclusive of title deed utisingigi ugacoka gwitio na guko phase 3 the commercial you can do commercial you can do residential but is more suitable for commercial to come 360,000 no kuri muguri wa cash to come 340,000 quotas those are quotas na ogeda to gusaimoiga ekemwe ekaigire ekithatu ekikomi ekatwedi it is available mugunda ni munene uyo tokatha ngai na twacokere ngai gatho kogoro goika no anina director uyu haha oto Fred Kahura then wa namba ya 0727 004455 na tiri tondu Simon dikuoya kamera wa karege titekeria andu ani ndimendithirie ihinda riega kirathimo kia ngai kirege gutuma guthutha kiha kirokoro kire iguru rigi iguru ria miturire yao nego mahero ndo mutu Saimo ate matikana inoke moko matheri number 2 matikana inoke maitha nduku number 3 aya matikana dipoto ngai atore amahithite atore amekite wega na maririkanagia atire mefori wa ogeni na go bururi ucio ni mari identity goko todo identity na pasa samuri huje kido uhoro wigi identity doge miurira no gitura ku identity ne kuga jara ciaku niyo mark sigihana na mundu ungi tu hamwe na ikonaga mundu athi hayo oyagwo jara ciake akerwo ikati witagwo fingerprints serikia kuoyo ri tondu sigihanana no to hanane sura no citingehanana ko de marikenete identity ya matikariganirwo ati iguko bururi-ini koguo itikirai kuigithia tondu naguo kuru uriaga bithi nethe mugaco guko bururi-ini mugatigira njerwa cianyu o tore thiini wa Proverbs 13:22 ati mundu uria mwega atigagira ciana ciake magai ti ciana ciake atigagira ciana ciake magai ninge ndemera atiri tuhuthire ihinda riri tondu he ihinda rigoka hihi mauga atiriri ni ndahetukirwo ni kina na ndiretha director ndiramunyita eto na maundu marioka maundu moka magicenjia kana hindu kwa na mweka wa bros cia ciringi 100 ngira kuigithia hindi yo and the best thing ni ati ithuĩ kũrĩ guothe twendagia na Saimo you are now a witness twendagia kundu mundu agithamira rucio tondu kwina factors ciothe iria citumaga mundu agure mugunda so thank you very much ngai wa murathime amoike wega amuhubiriri wake ature amutongoretie na ature amuhithite na ature amuiguiririra mahindeni mari mothe amen Pastor Sam ndacokia ngatho Simon ndacokia ngatho ngai ndo akunyamukira ngai wa murathime ona inyue amoike wega family cianyu maundu manyu kirathimo kia ngai kire gituma uthuthanikie hari onenyu kiro tura kireme torire yanyu mukiumagara na farafara twarathero na twerwo na ni ndanyita
tutirako premature death tugakwira fara thini wa rĩtwa rĩa Jesu amen oguo pastor Sam watuhunjĩria watwĩra rĩ ona ithuĩ twarie double portion igũrĩire mũtũrĩre waku thank you amen Pastor Sam nĩngwenda rĩu tũrĩkĩrĩrie na ũtũhoere nĩgetha andũ arĩa mangĩkenda gũka deliverance arĩa mangĩenda gũka kanitha mũndũ ũngĩenda gũkundia tũmaĩ mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra kanitha ũrĩa tũkoretwo tũgĩaka itĩ no tũtigĩtie itĩ nini nĩ tũronire thimiti wa Terazo bado tũtirona no tena ta ithathatũ ngũrĩ thimiti ithathatũ so nĩ tũrabatara thimiti nĩgetha twĩkĩre Terazo nĩ tũrabatara screen na menye nĩ ngũrehe director ndehe director ndamũrehe hau rĩ nĩ njũĩ no ageka kaũndũ ona ndĩramũrandĩra tũrĩa twagũcukĩte na nĩ ndĩrakora atĩrĩrĩ na njũĩ aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkũgwetete bado twĩna pastor Sam na ithuĩ hĩndĩ ndamenya rohe wĩra-inĩ so rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tũrĩkĩrĩrie pastor Sam oheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria kana gũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩyo namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 njokera rĩngĩ namba yaku ya thimũ nĩ 0727397608 hunjagia na kanitha wa CCI nĩguo Christian Church International twĩ harĩa Kagudo Road umeta na town kuingia gari namba 39 ume handu hetako kwa maji twikienda wa kwa maji police post ogioka mwana ucio wa borithi ni ukona kibao gitu kinene o mwana ucio wa borithi kienda wa borithi kina bisa yako na titondu ni mwone kanitha njuretwo hau nigetha uhote kumenya haria hunjagia ogioka muthenya wa Thursday inyu moyi inyu ne maundu inyu raigua mutro waku we mohe inyu raigua urotaga na andu makuire urotaga na iroto cia kaburi ni urotaga iroto njuru no ke muthenya wa Thursday na no tuhoe hamwe na ni ukuhorwo ongikotari na kanitha muthenya wa Sunday no uke umite na Dandora ukuimira stage ya toto ya Dandora ukirereri uke handu hetagwo Super Primary njira ya guthie Super Primary ndugathie Super Primary njira ya guthie Super Primary twi hau rugongo ni kuna kibao gitu hau na ugioka Sunday we otare kanitha ni tuguthoma hamwe kai tuhoe mwothe ni twagutia ni twambaririo neno waku ni thengio Ngai ni tondu ni twariria andu aku muthamaki ni twakabacia na citu na undu wa mwaki wa mutheru wake ni twakaba miturire itu na undu wa mwaki wa mutheru wake twarega ni iroto ciothe njuru mibango yothe ya mucukani migu yothe ya bara migu yothe ya moritu ni twamiunanga na twatangatha ginya muthamaki andu aria maratwirorera ari maria rwaru muthamaki twatangatha kuhona aria muthamaki mohetwo ni njohi na mena max ya njohi twakoma mwaki cio na ni twaciaria thiini wa rĩtwa rĩa Jesũ max ciothe cia mĩrimũ ni twaria koma gwacio na kuma ndeke no Ngai ndarĩria miturire no kaba ya mwaki wa mutheru wa Ngai ithuĩ tũtikumĩra icio nĩ ciago tũtikumĩra mabuku-inĩ mao tũtikumĩra nyũngũ-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũrĩa mĩtũrĩre itũ ĩretagio twatangatha kuma ndagĩka ĩno Ngai ndĩkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki mekĩrĩtwo max nĩ aganga twatangatha kuma ndagĩka ĩno maki ũcio nĩ cioma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ max ciothe cia devil worship nĩ twaria koma gwacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kuma ndagĩka ĩno Ngai ndakaba mũndũ wothe ũratwĩrorera na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai arĩa mũthamaki matatheremaga na arĩa moko mao na destiny cio ciirwo nĩ twatangatha gũcoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha restoration arĩa mũthamaki marĩ na indo cia mũthamaki kĩhana ta ciathira kuma ndagĩka ĩno Ngai ndatangatha icoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa family citũ ne twarigice ne ndo makiro ho mutheru wa Ngai twarega na maroho mothe mari faith na kuma ndeke no Ngai ndarathima platform ĩno ndarathima muthamaki nginya golden na ũndũ wa rĩtwa rĩaku na kuma ndeke no Ngai reke muthamaki wonekane na fefa yaku muthamaki ĩkorwo ĩigoregie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ne twarigiceria na ũndũ wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai ne kuma ndeke no Ngai twatangatha ithuĩ twĩna mark cia mwaki wa roho mutheru wa Ngai twatangatha ciana citũ cina mark cia roho mwaki wa roho mutheru wa Ngai twatangatha atumia itũ mena mark cia roho mutheru wa Ngai na kuma ndeke no Ngai gotire mibango ya thu na gotire megu ya thu egotona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twarigiceria na ũndũ wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai na mũndũ wothe ũratwĩrora mwothe nĩ twamũkaba na ũndũ wa rũigũro mwaki wa roho mutheru wa Ngai na arĩa marwaru twatangatha nĩ mahona arĩa mũthamaki mataikanagia twatangatha kuma ndeke no Ngai rĩu maũndũ nĩ macenjia nĩ tondũ nĩ mekũikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahona twacokia ngatho amen. Wow, thank you muno inyuothe na Ngai amũrathime na mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much.